nĩ mũru nĩ ũtũmaga mũndũ aremwo nĩ gweterera, ningĩ ũgatũma mũndũ aremwo gũkenerera mũtũrĩre. Hakuna tarĩ we wombirwe kĩmenyithia kĩa mĩtangĩko, hĩndĩ Ngai nĩ mwĩhokeku twamũkaĩra nĩ iguaga. Nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo, nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka. No hĩndĩ rĩu ndũigane cori, Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia. No hĩndĩ rĩu ndũigane cori, Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia. Ndonete ta wariganĩirwo atĩ Ngai nĩ wanyũmbire, ithe naguo mũico wa mũndũ nĩ kĩambĩrĩria gĩaku Ngai. Rĩrĩa niĩ ndanyariirĩkĩte ngorwo nĩ thayũ na gĩkeno, o rĩrĩ ndorĩtwo nĩ hinya Jehova we ũkĩhe mwĩhoko. Nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo, nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka. No hĩndĩ rĩu ndũigane cori, Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia. No hĩndĩ rĩu ndũigane cori, Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia. Kĩrĩa gĩatũmaga ndangĩke ndaroraga arĩa marĩ mbere, ũimanie ngariganĩrwo nĩ kũrĩ me thutha makĩria. No nĩngenaga nĩ kũmenya Jehova we wĩ mwĩhokeku, mũndũ wothe ũkũrongoragia ndagaconoka tene tene. Nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo, nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka. No hĩndĩ rĩu ndũigane cori, Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia. No hĩndĩ rĩu ndũigane cori, Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia. Inyuĩ mũkinyĩte mũthia maũndũ makamũrundĩra, kĩmenyeire na mwĩhoko Ngai ndarĩ nĩakamũte. Ona ihuhũkanio cingĩha cia mathĩna kana mĩrimũ, menya ithĩna ndũrĩ mĩri na mĩrimũ ĩyo no ĩthire. Nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo, nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka. No hĩndĩ rĩu ndũigane cori, Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia. No hĩndĩ rĩu ndũigane cori, Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia. Ĩno nduma ya mĩtangĩko, ĩno nduma ya kũnyararwo, ũtheri nĩ ũrahũra ũndi nĩaramana onayo ĩtwarĩre. Tũtingĩtũra twĩcokagia nĩ ũrĩa tũhatĩrĩrĩkire, Jehova we ũtarĩ waremwo matũ make nĩ matũiguĩte. Nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo, nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka. No hĩndĩ rĩu ndũigane cori, Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia. No hĩndĩ rĩu ndũigane cori, Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia. Ĩno nduma ya mĩtangĩko, ĩno nduma ya kũnyararwo, ũtheri nĩ ũrahũra ũndi nĩaramana onayo ĩtwarĩre. Tũtingĩtũra twĩcokagia nĩ ũrĩa tũhatĩrĩrĩkire, Jehova we ũtarĩ waremwo matũ make nĩ matũiguĩte. Nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo, nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka.
no yendere undugane sori kai menyeta ne ojeciragia no yendere undugane sori kai menyeta ne ojeciragia koguo etagwo Dennis Mutara rwimbo rwake rugetwo Ngai nĩ Sori rwimbo ruratukinyiria wega thaa 10 hitukitie ndagika 33 how are you rehoka watindia wega o kuria guothe watinda githaa nĩ kiega nĩ mathaa ma kuinuka ũguo arĩa marĩkĩtie kĩbarũa arĩa maraingĩra thaa ici nĩ tũcũgacũwei hamwe twerekeire mawĩra-inĩ kana twerekeire na mũciĩ na ngwĩhoka gũtirĩ wainuka moko matheri njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki njikarĩte haha handũ-inĩ ha Njũgũ na Irimũ na nie njĩtagwo Karũimba mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra how are you mimi niko poa na kuona niko fiti nilikuona hata jana ndĩroneka ta ndĩ na hangover na kaji macho iko red tuvaithone turakwendia nĩ kĩrĩa tukaiga mũndũ ona ngorĩ na hangover rĩ gotuko kau rĩ nĩ gakundea nĩ hũthĩkĩte mũno hwaĩ ndĩmũhũthĩku nĩ tũraheanaga iheo cia Kenya Crown Awards tulikuwa tunazipeana jana and it was one of the most colorful events na tondũ kũrarĩ na andũ mĩthemba mĩingĩ rĩ ti andũ aingĩ moĩ the other side of me I am a very corporate MC and I can speak English they should know now of the nose English of the nose so we were there tũragĩikara mũno tũrakena mũno tũraheana iheo andũ marakenanĩra it was so good and the person who emerged overall winner DJ Mark George Musapli apart from his own category ya best DJ niwe urari the most voted man hari ma MC hari musicians congratulations mudo gwetwo George Ragoi Mark George DJ Mark George Musapli he emerged the best and he truly he is riu ni turagiikarire muno kuu tondu turakungũire muno no ni ndirakiri MC no na ndingirahotire gukungũira muno riu ni utabani igongona riu ni ndabani igongona tondu na ndirakiri nominee so na ndungikihe nominee wathirari category yaku ni matinekira kũrino ndiũ twacineire kũnga nie tondu ndira expectaga makire the most handsome mũkũrino akorwo nie na Karango na Martin wa Janet ndiũ twacineire anga tutirendo kuma hĩndĩ ĩrĩa ni ndiarĩ kuo ndiathire ni mwambie kuga maũndũ meho mataraereweka ni ndatinie na itoi kana nĩ maratwarana na mũingĩ wa Kenya ũrĩa ũrenda ni ona ndiarathire ni tini ndarathire ũhoro ũcio na ndiakĩrĩho rĩu ni ndĩ wĩra wakwa ũrakĩrĩ wa gũkĩ-MC-a na ndĩrakĩ-MC so ni ndinagĩkũngũĩra atĩ ũguo mũno no andũ nĩ maragĩkũngũire marakũngũĩra ni ndĩramerorera ni ndirakũngũĩra ona hanini magakũngũĩra ni ngamerorera magetia gĩkĩ makauga ũũ no gũtabania maratu kinya rũcinĩ twakiuma kũu thinacara ũroire microphone ya mũico thaa cigana microphone ndĩramĩigire thĩ thaa 9 na thinacara no kwĩrorera kũmerorera magĩkũngũĩra afu no kũrarĩ na mĩrembo na nĩ marainaga kũu ciaka gakena ndauma hau ĩmwe breakfast hana atia maitho mugeragia ti moru muno no ni uroneka ni mbi muno kuri mundu ungimenya mami angenyona no amenya ndiraire mamu anyi ndungimuhenia oi aciari batihene kagoro no mutumia umenyage hindi ciothe atiriri ni urangeirwo ni mbura nyingi gukira koguo ema ni utangimuhenia no Amboina ndangimenya undu Amboina uria waku makane gukorwo ni guthimagira uguo akamenya mutigicania miaka yothe tondu ndahuthika muno no kura ubigu hararega ningio na mathaa mari urekire atiri heru turaino no mathire nitukuruhura ni undu wa John makanika
Nĩ arahũrĩra thimũ na ndienda ndeto ciake. Wanaigua John makanika. Abarerirwo atĩa nĩ ũrĩa? Agwa atĩa? Ũyũ wa mbarĩ ya ng'aĩ. Ũrĩkũ? Ũyũ wa mbarĩ ya ng'aĩ. Nĩ ũrĩkũ wa mbarĩ ya ng'aĩ? Heho wĩinaga. Kaũndũ aramĩria ũhoro wa mathirĩ. Mbeca iratuoneka-inia ngũci. John ndũkahũrĩre thimũ ndirĩ na mbia. Gũtirĩ mũndũ wĩna mbia. Onawe John wĩna thirĩ thaa ici. Onawe John wĩna thirĩ handũ. Na ndirarĩha thirĩ thaa ici John. Niĩ reke nyambe njigue karũmbo kũrĩa arĩ ciaka ngenio nĩ ndeto ciake. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ndĩraugaga atĩ mwana wa mũthamaki marĩ o toro. Na niĩ ndirĩ kampani gũkũ. Nĩ harĩ kanda ĩtagwo wa Rakeri wa Macuka. Kumbe akoragwo e mũndũrũme. Iko e mũndũrũme. Uranikipaga mbici. Ndacoka kũmenya baadaye thutha pio. Ndiakoe mũndũrũme ndamũkora yuraini. Tondũ recirĩtie atĩa? Nĩ mũhiki. Pati ya kũhũthĩka nĩ hũthĩrĩtwo nĩ mũndũ ũcio. Hũthĩrĩtwo na njĩra ya kũgũra kĩndũ karwĩmbo. Ndiramwĩtĩirie ingĩ. Coke ngamũkora yuraini. Mũndũrũme mwenzako. Coke ũkorwo mũndũrũme mwenzako. Rĩa mũico wagũrire mũthuri ũngĩ rĩendeire na wendo mũingĩ tondũ ũrarĩ naguo ũkĩmũgũrĩra ira. Wĩra ũcio wa dressing anga nĩ mũritũ. Nĩ ũririkanaga cũcũ wa Nyakairũ. Ndĩmwathiĩte road show na gũkũ. Gũkĩgĩa njikanĩrio ya mahiga. Cũcũ wa Nyakairũ akĩhanda. Ndirĩ ũrĩ maũndũ maigaga Ngai ona akĩheta nguo. Akasiaka. Ona kanda ĩtagwo Papasi Mũbenje. Papasi Mũbenje nake etuaga mũtimia. Makĩnyitwo nĩ kanjũ. Nĩ kwendia CD. Matarĩ na marũa. Anyitwo athire aikĩtio thero ya atimia. Agĩikara kũu nake agĩkena. Nĩ atumia. Rĩa mũico agĩcoka agĩgĩũka. Agĩkĩrutwo. Rĩu na ithuĩ hwaĩ-rĩ nĩkuo tũrakĩrĩ. Na niĩ ndoka rũciinĩ ũguo ũngĩona ndĩna tũmaũndũ ũguo ũkamenya no ngatoro. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka-rĩ ũnjĩre karĩra karĩa kwenda tũikare nako. We bata-rĩ ndũkandaihĩrie mũno. Ndũkaraihĩrie atĩ nakũu mũno nĩgetha ndaikaikara ũngĩona ndangũcũnga ũkaninga rũhingo ũkĩra ikara ũgĩthakaga tũrũimbo. Kigeria tuone kana nĩ hegũgũkĩria. Ti rũhĩ atĩ rũrĩa rwa nĩ karũhĩ karĩa getagwo parts. We parts. Rĩu-rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. In every news we are reading nĩ harĩ na mũndũ wĩyũragĩte akoraga mũtimia na akoraga ciana. What's happening? Ni tolerance totally. Ndigwĩciria twĩna mũndũ gwĩtwo Karwĩmbo na ndiũĩ ona kũrĩa tũrathiĩ na mbere rĩ kũrĩikara atĩa ndagĩka ya mũico. What's happening? Tondũ tũrathiĩ tũgĩcenjagia maũndũ tũkiugaga nĩ twa upgrade nĩ twatuĩka modern. Nona tukaigaga nĩ gũtuĩka andũ civilized tukaiga tutwarane na ikinya rĩa thĩ ũrĩa ratwarana ti ũru no nĩ wega ũkamenyaga atĩrĩrĩ principles iticenjagia. Angĩkorwo wĩ mũciari ũbataire gũkorwo ũkĩrera ũrere mwana ũcio nĩgetha ũmũ-equip nĩ ũndũ wa harĩa areka atĩa principles itigaga iticenjagia. Angorwo nĩ mũndũ tani ũguo-rĩ rĩrĩa ũtinda ndĩgũgũmĩte na maũndũ harĩa makinya mũico ndaigua biũ nĩ mangĩra-rĩ ta maka mũthenya ũcio ũmwe-rĩ wa gwĩcagũra na yauge rĩu ndirĩ ũndũ ngwĩka ngũikara ũguo nĩgetha nyambe ndĩcokerie kahinya kau ta maka nĩ gwĩkĩke guo ona kũrĩ ona moritũ ona marĩ moriarĩtĩ ĩrĩa ĩho. Tene ona gwakĩrĩ kũritũ na gũkĩrwo nginya tene aguka makĩrĩ ona moritũ mao makũhũrwo nĩ mũthũngũ na gũtunywo mĩgũnda yao. But they were not killing their wives and their children. They never killed our fathers. Tene atimia mwaugaga atĩrĩrĩ ndikenjerwo mbuĩ gũkũ na ndathiĩ ũkarĩma ngagũa kai karĩma ngagũa kaiyũri kotangĩrĩka mũirĩtu ũcio wene gakorwo ke rũgito rwa nyũmba rwa ũrĩrĩ rwa rũgito mwahĩtania na mũirĩtu wene-rĩ tiga nake ona ũrarĩ we mũndũrũme potea enda go thiĩ east ũkaumĩrĩra west tokea enda straight rũmĩrĩra mũndũ namba mũgwanja ũrĩa ũgũkora ũtue itua. I'm following the person number 6 nginya harĩa arĩingĩra tũkũingĩra nake because maũndũ maya ma andũ kũrũa magakinya andũ atĩ rĩu niĩ nĩndeyũraga nĩndoraga ndamba ndoraga mũtimia na ciana
ndacoka ndeyura he madamu twatũraga nake gũkũ ĩ wĩtagwo Nancy Njoki Nkitha ũcio nĩwe ndaiguire anduta ũhoro wa red flag ngigua nĩ ciatonya handũ heho na Nancy tũikaraga nake akanjĩra atĩrĩrĩ narĩ ũkua geithĩke kũrĩa mwena wa Thika anjĩraga ũhoro wa ũrĩa andũ mambaga wendo no nyita mũthingi wa wendo ũrĩa mũratwarana naguo thaa ici nĩ wa nyash nĩguo nĩ wa kũrora mbeca cia mũndũ ũrĩa cigana nĩ wa ũrĩa mũndũ angĩgwĩkĩra generally hatirĩ kĩndũ gĩkĩnyitĩrĩire wendo ũrĩkũ nĩ ũgĩcokia ũthingithio nĩ uchumi ũrĩa wĩkuo thaa ici mũnyitĩrĩirwo nĩ kĩ o foundation ĩrĩa mwaigĩte ya wendo rĩ akoya arĩ ya mbeca mbeca igathingithio nĩ uchumi akoya arĩ kĩrũgamo na ũrĩa mũndũ ahana rĩ ngagũtha mahatha maita matatũ gagacenjia kĩrũgamo nĩ ũkũhana kĩondo. If that was the foundation of it nĩ nyamikua nĩ wa hũrũrũka yes rĩu rĩ o harĩa kĩanjĩrĩria harĩa rĩa mbĩro-inĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo onete tũmaũndũ tũu tuo no hĩndĩ ciothe twendaga kũ-assume ũndũ ũyũ nĩ ũrĩcenjia o tũgĩthiaga na kĩ na mbere wakinya kũrĩa mbere rĩ wewe ũcenjie mũndũ rĩu mũndũ wa mũndũ ũngĩcenjia koguo angĩkorwo ũtaruta rĩu thikũ ici rĩ andũ aingĩ maingĩraga moe marriage is a scam yes kwa kina ndoa kwa kina ndoa kĩoguo mũndũ ũcio aingĩraga kũnjĩte ngundi ũcio ndanathiĩ gũthondeka atĩ wendo na maũndũ marĩa mangĩ mothe mabataire gũkorwo marĩ ma marriage rĩu ngundi ĩno wa kũnjĩra rĩ no wathiĩ gũkora acoketie moko na thutha nake akũnjĩte yake onake nĩ oguo rĩu mũngĩthiĩ mũhane nĩ muomanĩra ciongo inyuĩ rĩrĩ script ĩyo ĩthiaga atĩa na hau mbere hakuna mtu anaielewa koguo rĩ tũmaũndũ ta tũu tũngĩ ũkarigagwo nĩ twaki na niĩ nyonaga ta mũcukani athekagĩrĩra mũndũ akĩyũraga harĩa akoragwo akĩgeria kwĩruta kĩana ngingo rĩ nyonaga rĩu taria rĩ teni kĩa mũhithi kadeka atĩ true unajua it's becoming too much it is bad nĩ iratuĩka too much na negative news nĩ iraingĩha mũno accident here fire there killing here mundu woneka atetwa ngaku mundu urite haha maratathi ta riu ndirataraga mandu aria tureheirwo guku morite nacio ni aria marahota gwikinyia inoro kuri andu mari na ku morite matarahota gutukinyira so warora maundu macio mothe ukauga atiriri God come now riu Ngai no okire maundu macio matiari kuo na rĩti ĩyo andũ ta ithuĩ karwĩmbo rĩ nĩ maũndũ maingĩ tũrakuaga na gĩtĩo kĩa igũrũ nĩguo muoyo ũtongoretie nginya kwanĩinwo nyĩmbo gũkũ in fact ũngĩendire kwaria na thamiri cia andũ gweta handũ muoyo wa mũndũ ũthakĩire thaa ici angĩkorwo CS mũgima nĩ ekũrũgama akaiga tũrage rĩ atũrathe rĩ kai kũratha karĩ ũndũ mwega mũno atĩa wagwĩka kai rithathi ĩrĩ sorry na nĩ wona mũtĩ ũtegũte mũndũ gereka gũithanwo rĩu rĩ ũiguĩte igana moragĩtwo gwathio mĩrũrũngano wengi sana it is becoming order of the in fact yona mũndũ kamũgweto kahĩtũkire ũguo ona mũndũ amakaga igua kuma mũrũrũngano na ũtirĩ mũndũ wakua kũu haiya acio matithatũ yoro wama because it became the order of the day na ti hĩndĩ maandamano makĩambĩrĩria matũraga tũranegenire haha nĩ ũrĩa mamisa handũ mũthuri ũgwĩtwo Maraga na haha mũthuri ũcio na mĩaka yake rĩ nĩ demand mũndũ aheo gĩtĩo nĩguo no rĩu tondũ nĩ meka ũguo na tuona makamera-inĩ na tuona TV-inĩ rĩ nĩkĩ gũgiria rũcio niki wakwa kana wa maitha wakwa akaiga ũrĩa rĩ karũbo na kĩorogia mwe atiga nake nĩ gathuri nĩ gathuri kĩna nona thaa ici ithuĩ kĩrĩa tũrahanda no kĩo tũrathiĩ tũkĩgethaga nona ũngĩoya kĩbiriti thaa ici woe kĩbiriti let's take two scenarios nona kana karĩa gaku mũngĩthi nako ngaraji rĩ kone mũndũ ũrĩa ũcinagĩrĩra oya mwaki agwatie ambĩrĩrie gũcinĩrĩra handũ ũguo ngari-inĩ yanyu rĩ acinĩrĩre rĩ rũciũ kone opportunity ya kuoya gacinga rĩ ũngĩona kambĩrĩria gũthondeka na gacinga kau tondũ nĩ karonire nĩ kĩndũ kĩega na nĩ gĩthondekaga same fire ũngĩkonia wahũra kĩbiriti ũguo cine ngari rĩ kĩu nĩkĩo kĩaingĩra hakiri-inĩ cia mwana ũcio so it is garbage in garbage out. That is where we are. Yes. If we don't watch out. Then ndĩrarigwo nĩ amekũ watch out.
if we don't watch out horo akio gigwitwo gatibai twendite ni githi ndurakirio mu ndikirio mugimo ndikirio mwarimu ona gitio kiria twaiguaga twikite ta bururi ya guthondeka gatiba njega ingihota gukorwo igikana na ndiguekirwo is a sacred document. Yes, very sacred. No riu ri uria yugite na matho maria me thiini wayo tondu tiga buku twina bata nako ni uria karauga thiini ri sasa nani anaheshimu hizo vitu leo mazoeaga ini nayo so let's guy hii tuiguanire o muthenya kindu kiria turaturite tunyitite na gitio turathie tukiagithagia gitio kiu ndirarorire nginya politicians there are politicians members of parliament aria mari ho hau mbere hindi ria bunge yaikaraga thi gucira ukainuka utengerete nginya ciana ni ciarumagirira uria bunge kuhanaga when these people used to debate. Yes. Hindi andu metagwo Mwai Kibaki, Daniel Toroitich arap Moi maikaraga thi bunge na ni ma president and they are in the parliament. Andu ta Michuki, andu magwitwa Martha Karua, andu magwitwa James Orengo, andu magwitwa Ole Kaparo ariwe speaker, andu magwitwo ni maritwa mariko magitwari na Mwaki na Raphael Tuju, andu metagwo Mwangi wa Kiujuri no wa hindi onake, andu metagwo ao. Then came another bunch yatongoririo ni mubunge wetagwo Ababu na Mwamba wasweire ini na hakiri ciake tikiria kiandike. Yes. Na tugawe ndangieterera 001 aswe ini we niwe ritwa ria nirio rirambiriria. And then we started having a funny parliament up to now. Ati no ikuwa there is no bar. Hey, these people can say, the bar was low. Now no, this time round, there is no even there was no bar. Riu ndikio twihariirie gwika atia tondirona ta riu ndu mundu ni aroragira uria thi rauga ukerorera kuria takarau kiu nikio githimi na kigeri kiria kihoko ihinda riri ukerorera uria kurathie na mbere ukaiga oh my god andu metagwo mwiraria andu metagwo Kiraitu Murungi na muthuri wari kuria etagwo Udarathi Murungaru Chris Murungaru, you know these guys andu metagwo who else Ruto the president today Mubunge wa Eldoret North. Yes, these guys would debate makari aka debate ugakarumiriro guo kena ciugo ndito but you are still there tondu twakirio anini no ni urarumirira ka debate kau gugakinya voting andu acio makavoti mena difference ciao Orengo no maringatwo maume nja tondu makiri opposition but ginya kiingatwo ni wonaga there is decorum. Ole Kaparo akiario na ko no ari mwena wa thirikari ni urona mundu ucio ni arageria gukorwo ari very neutral. A very sober parliament that we had. Niye kuma hindi yo I don't know what happened with our parliament. Matigituhe direction ni tondu ndaturaga heckling ni ndira igwire ati ikarathe we era agate it was not happening guku giyari twika fashion show mundu angai au ni hoto kinyete guginya fashion no ndireuria atiriri tondu history ni gatu jajiri na hii ni tuko tukiririire matunda mau turakihanda tha ici ri mundu agetaraga wariku wekire atia kwahanaga atia tondu mundu uri arathurana ri ni abatie kwiyuria we akorire bururi uigitwo no gakorwo na andu tacio we arathurire ana aratigire ana maratigire mekate bururi ciana inaku uria mukenda mumemerekia ta mbui na karwimbo uguo mureka studio ri matuko magoka ri ni mukauga ni tungiekire undu different you know mundu uri urahunjia mundu uria wi muthigari we oroya ni andu na guku kuhe handu ithi ndugakirwo nae muthenya umwe wire ni kabaita ngiekire uguo thaisi mundu witoka rwimbo ndirakirire rimwe ni ndikoraga ni thire kuria mathibitari-ini ni undu wa itumi itiganite na kana ugathikiriria turugano turi andu marakuhe kadina hania ngire ngiuria ndagitari kari fashion thiko ici gutothokanda ni nda irahuthire na kana ni nyama irahuthire kana kiria turaria riu tanjira atiriri mundu wikiritwo ka goes ka umekagira na hau thiini ri nawe wirutanirio muhure ihati muranitie kindu gutariri mundu ucio ndo muharaganio hau ni ukumuharagania alafu andu ni arakaru ukaugaga woraganire ni kiweriwe some of these things are just ni kurakara maundu mangi ni twite ngai na tugitaga ngai ithu twambe twite kamucemani na tuguithie ndambi andu ni matige kurakara muno let us not be that angry yeah tutikarakare muno anyway
ni gucua turacua ni ndetwo Wambui wa Githongo handu-ini ha Njuguna Irimũ na ni njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Tukujirire na kumulika mathogora maido thiini wa thoko ya Mau ta uria turamenyithio ni mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna. Mathogora maido citiganite mwena wa Mau Summit gicigo-ini gia Kureso ya Rugongo matariĩ ta ũũ: iembe rimwe rirendio ciringi 20 kwambatĩra kũringana na unene warĩo, nyanya ikendio 3 ciringi 20, gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kimwe gĩkendio ciringi 10, marigũ ngoro ĩmwe makendio kuma ciringi 500, ngwacĩ 4 ikendio ciringi 100, ndũma 3 ikendio ciringi 100, kitunguu saumu gĩkendio ciringi 30, avocado ĩmwe ikendio gatagati-inĩ ga ciringi 20 na ciringi 50, dania ĩmwe ikendio ciringi 10, hoho ikendio ciringi 10, gũkũ nacio ipo ikendio ciringi 40. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma Mau Summit Kureso ya Rugongo kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuhingire thoko-ini ya Ngong kuria mwandiki witu wa Cuka Kiarie aratumenyithia uria mathogora ma irio nyumu mahana mwena ucio. Mboco muthemba wa yellow beans nduka-ini ya wendia wa irio nyumu Ngong kaunti-ini ya Kajiado irendio ciringi 180 harĩ kilo 1, njahi kilo 1 ikendio ciringi 130, mbaazi kilo 1 ikendio ciringi 140, kamande kilo 1 gakendio ciringi 220, muthukoi naguo ukendio ciringi 95 harĩ kilo 1, ndengũ ya ngirini ikendio ciringi 180 harĩ kilo 1, nayo ndengũ ya brown kana special ikendio ciringi 130 harĩ kilo 1. Ngĩribotera Inoro FM gĩgũithĩranĩria mathogora ma irio nyũmũ Ngong Kajiado ya Rugongo ngetwo wa Cuka wa Kiarie. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkwendithĩrio Julia Mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo ni Inoro FM. Maria Leona Hamosini.
etagwo ithe wa Shiko John Matthew hakiumira na rũu rwake nĩ kuoneka rwagwaka mũno rũu nĩ rwega rũu nĩ kũrĩ hĩndĩ rĩrĩa twarĩ wendo-inĩ rĩ nĩ ndainagĩra Wambũi na rwĩmbo rũu mũno na ciĩkoi na ngakĩmũinĩra na kũrĩ hĩndĩ mandirikanaga tuonete kamuvi na Wambũi na wakwa ngona kanda ũrĩa roya mũhiki wayo here at sweeping of the floor ikamutwana ku bedroom ngiona nĩ guoya wako kimenya nĩ practical rĩu nĩ ihinda nĩ rĩa kinya rĩa ciĩko twarebanire ndamuhũrithirie mũrango wa bafu na kenda understandire yuma romance na nĩ ũrenjũraga we ũranũnda nĩkĩ njugaga no ũrata njugaga no itherũ na nĩ ũrĩnjũraga atimia arĩ ndĩ ũrĩ witũ rĩ arĩ ũndũ mũndũ ahĩtũkaga kũu riko mũtimia agĩkanda cabaci kamũringa karũhi ũroringa wakwa koda wana waigua tigina kuwete irio ihena mwena ciana iria ingĩ he mũndũ ndironire akiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiũĩ kuonania romance na njĩra ĩyo nene na mũno na tithwe tarĩ rĩu membere itũ aciari itũ tondũ nginya mena hau njarĩ makorwo matumĩtie ta ndubia ĩkĩihũri andũ acio matingĩrwo nginya ngeithi cia moko nĩ mageithanagia atĩa onaga mũtimia mũritũ nĩ mũritũ muciwe na ciana inyanya na nĩ thaa 11 mathaa ũramanyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ũũgĩ nĩ mũtaarĩ. Inoro FM. Amokera ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Akenya mathiĩte na mbere na kũruta maoni ngũrani megiĩ bajeti ya bũrũri ĩrĩa ĩgathomwo rũciũ nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi. Na mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu mũingĩ ũrendekithia ministry cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ cigairwo mbeca nyingĩ nĩguo kũnina thĩna ũrĩa ũgũmĩire honge icio cierĩ. Nĩ mwandĩki witũ Moses Ngigĩ waranĩirie na mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Taũni-inĩ ya Thika aikari maugĩte no mende bajeti ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa rũciũ ĩkarongoreria maũndũ megiĩ ũrigitani hamwe na gĩthomo, makiuga ici nĩ honge cibatiĩ kũgaĩrwo kĩgĩna kĩnene. Patrick Gĩtawa Mũirũrĩ na niĩ ngĩrora bajeti ĩno ya rũciũ ingĩenda mũno ĩkorwo ĩkĩrora ũhoro wa mathomo na ũhoro wĩgiĩ mathibitarĩ, tondũ icio nĩ indo iria ciratũhinyĩrĩria mũno makĩria. Ta rĩu ona okorwo nĩ ta mũndũ athiĩ thibitarĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrorerwo mũno mũhoro wa thibitarĩ, tondũ icio nĩ indo ciahota andũ mũno makĩria, mongererwo mbeca nyingĩ makĩria nĩgetha nao andũ mahota gũgĩthiĩ thibitarĩ makonaga ndawa. Sami Onyango mũtongoria kuma Ruiru akiuga bajeti ĩno ndĩrabacĩrĩra mũkenya wa kawaida, akiuga rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rũbatiĩ kũrorwo na njĩra nene. Ukiangalia mambo ya agriculture tuje tunasema budget yenyewe in overall 4.3 billion ndio tunasema expectations yao, wakiweza kuipunguza mpaka 300 billion vile sisi 300 trillion vile sisi tunasema sasa hivi wapunguze by 300 billion itaweza kutusaidia. Ukikuja kwa mambo ya agriculture, kuja kwa mambo ya health services, kuja kwa mambo ya education, hizi ndiye sekta ambayo wangekuwa wanatilia maanani. Bajeti ino ya bũrũri ĩrĩgĩrĩirwo gũgatemanio rũciũ mbunge-inĩ ya bũrũri ĩgĩtanywo gũkinya ciringi tririoni 4.7 mwaka-inĩ wa 2026-2027. Tunasema mwananchi mwanzo, sio mafikira yao mwanzo. Let us come back to the ground, let us listen to the ground. Nĩ gĩthomo gitũ kĩna mathĩna maingĩ kĩongererwo mbeca na mbeca cia capitation igatwaragwo mbere thukuru citanahingũrwo. Ministry ya Health ĩna mathĩna gwaca kuongererwo na kuo mbeca bajeti-inĩ nĩgetha maũthĩna marĩa twĩna mũthĩinĩ wa Ministry ya Health matuĩke sorted out. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Thirikari nĩ yũrĩtio kũhĩmbĩria ũkũria wa taranda kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ. Nĩ mũgambo wa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado makiuga taranda nĩcio irarĩha wega na gũkĩra mawĩra mamwe. Marĩtie hĩndĩ ya kũharĩrĩria arutwo atandatũ arĩa macagũrĩtwo kaunti-inĩ ĩyo gũthiĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa Malaysia kuonania taranda ciao.
Wachika wakiaria githirani ici makiaria mari kaunti-ini ya Kajiado hindi ya mihango ya kuhariria arutwo atandatu guthie bururi-ini wa Malaysia monania-ini ma taranda anyite itemi matiganite ya githomo maugite hari bata wa uhimbiria na ukuria wa taranda kuri ciana. I'm going to Malaysia. I'm going to model. My experience in this production, it has embraced me and it has built my confidence. We're expecting more in Malaysia to get intellectual diaspora to be exposed more. About this experience, it has been nice. We've gone through training. It has built our confidence. Maugite ciana nyingi iri na iheo ngurani na uguo mangihurwo njiki ciaya o kumateithiriria matuko-ini mokite. Children are talented differently. Some are very good in academics, others are good in arts, others are good in sports, others are good in extracurricular activities and also crafts. So this is a very good opportunity for children to be appreciated in their different diversity and to have their talents nurtured. Oho makiuga taranda na iheo thiku ici ni irariha ukiringithania na miaka ya nahau kabere na uguo hari bata ona ruhonge rwa githomo gwikirira makiria ndeto yegemainie na ukuria wa taranda mathukuru-ini. Ukuzaji wa talanta ni muhimu sana. Ukiangalia hata wakibiaji katika nchi yetu ya Kenya, wachezaji mpira wote ni talanta na yote inawalipa pesa mingi sana. It is a great opportunity for the young people. At least it creates a lot of self-esteem, gives them a lot of they become so energetic, realizing that with their talents they can at least travel around the world. And this is the reason as to why we are giving more and more young people these opportunities. And of course we are getting a number of them international opportunities and platforms as far as their different categories are concerned. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wachuka wakiarie. Amukira mohoro mangĩ kihanda thinashara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro! Oi! Dereva Wadaro! Oi! Tokoka! Eni oyo? Reure mwathani agocwo. Jehova nenehe. Ine honokete Jesu ni mwathani. Ona nguririkanaga riria maramuhuraga na maracoka maramwamba muti-ini. Ndeke twike oguo nguthiaga o tucemanie riria itari na ihenya. Ndukwenda kuigua riria maramuhuraga. Ni ndirathomete niguo wira uria ndarutaga Sunday. Ni twathomire muno horo ucio. Ni wakindinukithia ni mathaa ndeciria tuhonokie mathaa. Ndenda gukuria atiriri. Yes. Ni uramenya andu ni matuikire arumani. Kurumana. Na ndarumanaga na kanua. Arumanaga na ngoro. Urohurira mundu thimu age kuoya. Nju wahoria thimu iyo riu ngoro yaku ni yanjagia irumi. Nduri kiugo tamwitaga na ngoro. Na ne thimu tu agakuoya niguo yaga kuoywo riu ugutinda ukirumana kana wandikira mundu message SMS kana message aga gucokia na kaundu kangi andu maraiga atiriri tari nona WhatsApp ndui wona ri buruti kagore ongi ya kuga niona ku receive ri ni twiri twa black ona ri tukaga twa blue riu ugacemania na mundu na uru muingi muno no ko ni bruti kio ni bruti kaga nie ti ni go bruti kaga ni WhatsApp ngwiraga ni nguonete no ndakorwo undu ucio ri dina urituhia tondu niwe urituheirwo tinie niguo na ndoka gukurutira wira ri ithe ndwanjera ati ndigana na mwara igwe torenda kuraihia ati he andu guthiaga he andu guthiaga riu ri ona message ri ni ndamiona no maundu maria ranjira ri he andu guthia reke ndiri gucokeria ndakinya ndakona time ni tutige kurumana muno to nake Ngai ri aroraga ngoro haya iyo ararumana ni Simon Mukureni ri niwe watwaririe Jesu mutharaba niguo na ni kwambatia mbatirie kirima Jesu akuite muiganano Simeon akiambatia kirima ambatirie kirima no na mbatia ndwari wake abotige ona uiga thi hara iguru ri Jesu ndamwirire thengio nduru waku ukirwo hau Jesu ndamwirire thengio
na Jesu haria ahurwo na njuiri ni mutumia mumarari na akoma gutari na arutwo manegena ri ni ararutwo o ritwa ria kari ritiri hindi kariganira ni undu wa giko giki no Simon ana Jesu ndariirie mundu no horo wa Simon wikiritwo full stop ni karaini kautu te Simon mukureni akiuma mugunda akirugama akerwo kuwe mutharaba ito nioneka ti munogu nige yuma mugunda ri na hinya wa gukua mutharaba no agire kwirwo thengio riki Jesu akionaga ngoro yake uria othe arathia akenega na guaya maguithia mutharaba ukuagwo ni mundu rejected ni mkuagwo ni muici mundu athi kuragwo nyuma mugunda ni uyu ndake guithia nugu icio ri icio ciatumire Jesu arege kumwira thengio ona environment area Jesu ariri akaha thengio ni hangianyihire environment area ona ni angerire andu atiriri uyu ndiwe watuma bukuirwo ndedie ne warehe mutharaba ha gorogoro riugo wadaro ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere maya mothe makinyanagira riria wina muruna wina mbeca no uri uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia kinyaniria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha Gacai kagirite gimari ni thaka jerunywa tucabaci natuo twororo na tukoragwo na feji theinie maguta ma kuruga ni matheru na matinginyitana nginya itata ria muico. Indo ici uracigura nduka-ini iyo ii hakuhi nawe kana kitushwari.com. dola niyo iraria mucamo uria uratunyitithanie kirima giothe. Macani ma dola, maguta ma kuruga ma dola, mutu wa ngima wa dola na dola all purpose. Dola neo vibe indo njega kuma Dola Group. Inoro FM ona mburoka irete inoro noyo era sinamo. Inoro FM Kamaro wa Wanjiru hena kiuria kunjokeria gitumika iga korona ithenyu ne thimo mitugo-ini nguona hari na mwaro mwaguku ututeithĩrĩria kũruta mbĩa ĩno ĩrĩ Kenya. Kamaro ndonini tũraiga gũtirĩ kĩrumi na hĩndĩ ĩrĩa mwathani aceraga thĩ ĩno nĩigire mũndũ wa gũkanyarara ithe wao kana nyina arokwa tondũ Jesũ aigire kĩu nĩ kĩrumi. Ndemethio nĩ nguga kaba njikarage kĩbĩra gũkĩra gũkamagio kareni nguagwo na benji na hĩndĩ ĩyo Wanjikũ wanjiarire na thakame no maithori araita na thutha ndigĩre kĩrumi kaba kĩrathimo gĩake gũkĩra ũtonga wa thĩ. Kamaro rĩrĩa Paulo ataraga Timotheo mũtumia ũtakinyĩtie mĩaka 60 ndakanandĩkwo ibuku-inĩ rĩa atumia rĩa ndigwa tondũ thutha nĩakamaconorithia na mĩtugo. Mũtumia ũngĩ araiga kũruta ihu kũhĩtũkio Kamaro ta njĩra wendi wa Ngai ũrũngie nako tondũ ndathoma mathani ma Ngai mothe 10 ya gatandatu nĩriugaga ndũkanoragane.
Nemethio ni kuga kabanji karage kĩbĩra gũkĩra gũkamagia kareni kuagwo na benji na hĩndĩ ya Wanjikũ anjarire na thakame no maithori araita na thutha ndigĩre kĩrumi kaba kĩrathimo gĩake gũkĩra tonga wa thĩ Mutumia mwakomeire kana gake gagĩkua akeana gĩcenjania na konge karĩ muoyo Kamaru ndatwĩre ũrĩa Suleimani ekire nĩgetha tũguũkĩrwo nĩ ũgĩ wa mũthamaki Kamaru ngũgũtũma kũrĩ wathani ũrĩa ũrĩ kuo ũmere kwĩ mĩciĩ mĩrũgamie Kenya nĩ Ngai wĩyathi maheane na mawĩkĩre gĩthimi mĩciĩ na ndĩgatharũrio nĩ watho wa mabuku Nemethio ni kuga kabanji karage kĩbĩra gũkĩra gũkomagio kareni kuagwo na benji na hĩndĩ ya Wanjikũ anjarire na thakame no maithori araita na thutha ndigĩre kĩrumi kaba kĩrathimo gĩake gũkĩra tonga wa thĩ Kamaru na nĩguo mũrimũ ũyũ gĩtũragire na tumia angĩ matuĩkĩte ndigwa nĩ mũrimũ na marĩ na mbeca cia gũthiĩ kuonorio thakame na mwarekereria mahikie mumo na marũa Kamaru mumo ũyũ mũingĩ ndũrĩ wona rũkũre na warĩa marathana matigakwĩyerũbace kanitha nayo nĩyo kamweke ĩrũgamie ngwatanĩro ya Kenya na Ngai ĩtanabacana Nemethio ni kuga kabanji karage kĩbĩra gũkĩra gũkomagio kareni kuagwo na benji na hĩndĩ ya Wanjikũ anjarire na thakame no maithori araita na thutha ndigĩre kĩrumi kaba kĩrathimo gĩake gũkĩra tonga wa thĩ Mutumia ngĩaraiga kũruta ihu kũhĩtũkio Kamaru ta njĩra wendi wa Ngai arongie nako tondũ ndathoma mathani ma Ngai mothe 10 rĩa gatandatũ nĩriugaga ndũkanoragane Kamaru ngũgũtũma kũrĩ wathani ũyũ ũrĩ kuo ũmere kwĩ mĩciĩ mĩrũgamie Kenya nĩ Ngai wĩyathi maheane na mawĩkĩre gĩthimi mĩciĩ na ndĩgatharũrio nĩ watho wa marũa Nemethio ni kuga kabanji karage kĩbĩra gũkĩra gũkomagio kareni kuagwo na benji na hĩndĩ ya Wanjikũ anjarire na thakame no maithori araita na thutha ndigĩre kĩrumi kaba kĩrathimo gĩake gũkĩra tonga wa thĩ Usabitenge gwe mwega kurathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũragĩra harĩwe ngoro yakwa ikũmĩrĩria coko nĩ hinya mũkũrũmbũ yarĩ muoyo ngoro yakwa
ya mukurumbu yale moyo sangala la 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 sangala la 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 sangala la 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 ngoro sangala la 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 sangala la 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 sangala la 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 ngoro okoro nei nyai sangala la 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 sangala la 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 ngoro eti ekwina mai sangala la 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 sangala la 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 ngoro aye amana ai sangala la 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 sangala la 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 sangala la ya kurwana nie mahore mbara marukorero ni mwana ngiko materegereye baba omomuriye nayo ngoro yako gucokagirie ngatho ikiungano indiki andu aku koguo ngoro yakorera umererie mwana ndiari nawe sangala la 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 sangala la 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 sangala la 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 ngoro sangala la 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 sangala la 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 sangala la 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 ngoro dokoro nei nyai sangala la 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 sangala la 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 ngoro eti ekwina mai sangala la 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 sangala la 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 ngoro aye amana we sangala la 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 sangala la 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 sangala la sangala la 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 sangala la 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 sangala la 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 ngoro sangala la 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 sangala la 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 sangala la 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 ngoro dokoro nei nyai sangala la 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 sangala la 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 ngoro eti ekwina mai sangala la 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 sangala la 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 ngoro aye amana we sangala la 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 sangala la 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 sangala la madani mambo kagatandeli udina matindoge goro yakwa itiga kunoga umereria mukuri gitiare moyo sangala la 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 sangala la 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 sangala la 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 goro sangala la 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 sangala la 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 sangala la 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 goro goro nei nyai sangala la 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 sangala la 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 ngoro eti ekwina mai sangala la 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 sangala la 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 ngoro aye amana we sangala la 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 sangala la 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 sangala la
etagwo Muhiko Nepstar rwimbo rugetwo Shangarara. Rwimbo ruratukinyiria wega thaa 11:25. Mathaa nĩ mathire. Mathiaga ũguo. Na Muhiko nĩ turauga riu ati ni the living sweet sounds. Ima. Kiahuro kio. He was a good man. Ari o muthuri mwega. Na nĩ ainĩte o kahinda gakĩrĩ o karaihu. No tutikiugaga ithuothe tutamalizia huko. Atutiendaga kuga ũguo. Au ona ndiara no igwenda gukirira. Tutiendaga kuga ũguo. But it is the reality. No yo ma no ti agutindirirwo ngaine waria memuhe reke twarie ndeto iria ciemwe. Tibari aku. Tumwirage kainge ma. No riri. Maundu mamwe tuigagirira Ngai ri. Ni yo na akenda koragwo akimenya. Reke twike atiriri ago ni mamuhiri gocio wa kuhuruka ri. Yona magete ni guikara guku. Ari kange njiguaga andu makiuga. Which doesn't make sense to me anyway. Ati Ngai anine thu. Ati Ngai anine thu ciaku. Do you know God has nothing to do with your enemies? Ngai atakiri handu aingagirira thu-ini ciaku. Na riu ri karwimbo ri takuma riria ukirire rucini ri thu ciaku ungitio ciothe ri ungiuga ni iriku irikuo tariu muno mungihitania na mundu ri nionekaga hana thu yaku tariu ni tungihitania nawe twagage kwaraniria hi ni undu wa uru anjika ri ni nyonaga withu okay ni interpretation yakwa ya Ngai ri haya ithi nduri na twana Ndui na mamu wanyu na baba wanyu sisters brothers agau andu makurigiceirie macambiki maguthiurukiirie maguthikagiriria na ni makwendete muno nie ni twahitania nawe na twahitanirio na kindu genuine tumekosana na wewe wina magai no akuherithie ni undu urithu ya karwimbo na uri murata wa andu acio angi othe angiherithiria we wakwa karwimbo ngigeria gwitua thu yaku ri what am I doing ndauga atiriri nie ndagutua thu yakwa mimi ndiye nimekufanya adui yangu wewe ona nduwe kana uri thu tari ndu no kokoragwo thu yakwa ni guthekia nguthekagia ni thutha uyu ni menyete ni wona ni thia ngacemania na roka rigwate Ngai kabidari sitwari uthu misi chui nilimfanyia nini you get nie ni ndagutua thu na ngoro-ini yakwa ndauga guku thu yakwa ni wa mbui wa githongo yurage kiyaga ndingenda kumuona hakuhi ni ndingenda kumuona hakuhi na ngagwa ihoya-ini o hindi yo na Ngai we uturaga muoyo ni unjehererie thu ciakwa ni muringe na agamigua ngamugwanja icokete. Do you think God can punish you tondu nie ni ngutwite thu yakwa? No, it can't happen. It can't. God has nothing to do with your enemies. Nie nyonaga haria angikorwo memori you create them. Angikorwo riria ndakirieti karwimbo na ndakirieti na undu wa giko kina kiria kiraguthukiria we karwimbo kiria kiragiria kiria Ngai ekirite thiini waku kirute wira na gicangarare ni undu wa wagiriru wa thino tutire hindi tutari gomana nake. Very good. Tani twambe tuige riri dini yo hau ya dini babe weherie Ngai umuigio hau weherie ngoma umuigio hau riu twambe tutigwo na thu haha hatire Ngai hatire kanitha na hatire ngoma tutingimeheria abe maikare o haria riu twambe tudiru atiriri how do you deal with an enemy? Only two ways. Yes. One, avoid. Forgive. Uohere thu yaku no miende makiria ni ukunina thu. Number two, you revenge. Wirihirie. These are the only two ways to deal with the enemies. How karwimbo how hari revenge wona wekira Ngai itutia twa maiga haria wona wekira Ngai ri you go with forgiveness. True? True. Wona wekira ngoma ri you go with revenge. Niguo wekira dini yanyu kuringana na morutani maria murutagwo madini maria magatukinyithia kuri Ngai witu ri nirio gwikira forgiveness. So religion that is now Christianity and God uguthi mwena wa forgiveness kuringana na uria turutagwo wakorwo uri neutral you revenge hau hatire Ngai ni ku revenge. These are the only two ways ya kunina thu. No ungitindaga ukihoera thu yaku ati anga Ngai anga muigirire makara agaki it will never happen. It is either you forgive uria joire forget the enemy uria joire
Tho etuikaga thu niki. Ni tondu hari undu aragwika we. Na muno makiria thuri ikoragwo iri njega. To ni njwika rwimbo ni thu yakwa. Ucio urageria kwaria uhoro wake ri. Ucio ndetagwo thu. Etagwo mumuku. Ni mweni kuri mumuku. No muona? Ucio ni uka hana njemo. Arakwengera tho mukarikia conversation iwe ciriti ni murata waku. Agacoka riu akambiriria guthi gwika atia. Urenga acio ni raonaga magicorwo ati mundu akuhagite uguo na kiria ndwara cia kihana kanua kanyoka ni gugutheca naku na guku thutha acio ru ni andu megwitwo ati ni amuku na hau niho turagira muno tondu andu acio tiraithi kumamenya tondu mundu ucio kagecekehetie na wara no kungi wake wothe akoragwo kite bangite no ucio no ongikunina thuri ingimenya karwimbo ni thu yakwa ri ndingitiga tumai twakwa haha ni oi ndone kaige ndininaga mundu ni karwimbo ni akunjikira mucere ndiragetiga niki kaige thu ndikuninaga tondu nawe ni umenyaga kumuhando kaige thu ri ndakwihagia tondu nake ni ageragia gukweherera tondu nake ni oi no thu yaku na kaige thu yaku nawe ni utwikaga thu yake uyu wetwo mumuku no ri mumuku ri niwe ukoragwo ari muru mumuku ucio no agwike kiundu make nacio ni ndakwira na ndio riu reke njokere statement yakwa ti thu mundu akoragwo ati nacio ati nie ndio ndithu cigana atiri ongirora gugira ni thu yakwa no amukure nie na ni riu njikaga atiriri me I don't forgive, me I revenge. Me I don't believe in forgiveness. Nie de wakirikaniro kiria gikuru mwakararia mutha ndathani na kora thini athamie kanua o hau muri mezwa ucio ni karwimbo no riu no amenya mundu riu ndamenya mundu hatiri undu ungi ni revenge. It's about revenge. It's not about forgiveness. Ni nani ndonire atiriri we thiamu no riku nie njuragira haria riri mandiko-ini makanjira wambui no wike kiundu na uigue mwago muno no riu thutha uyu ngoragwo na ihinda iritu muno kwihitanie mwene kwihita ndigakire tondu ni tukanagia gukenerera thu yona uru nie ngenaga ngai thu yakwa tondu nake mundu twahitania ngai ucio wanjira tuige haria wakati atakuingilia jigaga nginya nona thu yakwa ikiona uru nie jigaga nginya mucara ndio nginya ngai nyona nginya ndatuika hinga ta ngiri igiri cia gwitanira kaburi ndio nginya ngai nyona ndatuika hinga tondu riri ngigeria kwihita ni ndiramwira atiriri muiguire thandu no ngoro-ini yakwa iraida yo kaende twende nalo ikandenge okay nie ri ndamenya kandi tutiguanaga no ni mauru yake njikite oguo andu mahitanagia no twakihitanitie ihitania riega ure kagire karugaga thambutha na ni kariyagirwo no ni karugaga githambutha we gitungu riu kana iringi ciarugaga thambutha kuu citamenya anga marima ma thambutha ri ni ciaugaga nyama ici cia kagire ti genuine hari akendagiria handu ga corridor-ini mundu waturite nduka ni maturite magiritio ni kanju gwikira nduka mirango mwena ucio so mekirite mwena wa thutha magicoka magithie makiapiru kiki na makirwo no wega mature nduka na mbere riu hari bara tondu bara niyo yokire gikora thoko uguo bara yagerire thutha wa thoko so mbere yo hatari bara ri nduka icio ri ciakoragwo mugongo wi haha riu bara yoka ri yenjeirwo ha mugongo-ini wa nduka nayo kanju ikiuga hau hatingikirwo mirango so riu ri gugituika tondu bara ni yahituka magitwana igoti-ini kiki magirwo magiturimira mirango ugu kuri ga corridor kari na kuria ga gukinyira nduka ici ga corridor kau niko mwangi akomborire akiiga ka buchiri hau ga thambutha no ru ni arugaga thambutha ndungu na ari murata wakwa na ni ari nguru muno nake tondu ni wari vegetarian riu kande no ri tondu ni hako gatuma hau ugu ga corridor kau ri kande no tutaiguanaga itenda kugweta giikaro giki to ni muthikiriria homa wa inoro ani tutiaranagiria no ndagicokire ngiumbura tutiaranagiria ngira eri jatiri uthie wire
Kangi atiriri uthie wire riu kande ino ino thu yakwa ng'ania tumwite X uthie wire kana Y kana W uthie wire W atiriri athie ha Kangi amwire hari kigui gikwirire gacatha ndamwira oguo niki tondu ruma ciaugaga atiriri thambutha cia Kangi ni kuri cia nyama ya ngui nona no ni ari angi mageragia guthukiria Kangi ki biashara nigetha atige kwendia kumakira ngimwira atiri ha Kangi hakiri na andu aingi to nona ni ga corridor andu marathi nigetha makinye haria riu ri kande no egithii riu ni ndekite mathabu makwa ngona ni haia iuru uguo ndikuhota gukinya haria Kangi hari ino Elija ikira riu W atiriri ndatumwo nderwo uthie ha Kangi no hiuhe umwire ngui ikwiriire o gacatha riu kande no thu yakwa yeciririe ni ngui yao ya Kangi arerwo amigire magagithike yathire gitaniro Kangi nderwo ati ari ngui ikwiriire ucio Kangi wa umana kawira manika ha customer ni maumira ani thuwa kuhuraga ndonire thu yakwa irerwo na ikombe gia thubu ikihurwo wa ng'ong'o cha gikena no mareke ngwire yone huritwo nda cia banga riu ndiramenyerwo rio ikihurwo unani ngimara ndaikarite haria kianda ngambata ngangimira niki Kangi wake rakara uguo muthuri ndarakaraga uguo uyu katari umwe waria mathukagiria wira guku ti ndugaga thambutha cia ngui we kamugambia ringi pa riu nginya ndarayo ihinda riake kimatiga ugu ikihurwo nda cia banga no ndakwira karwimbo riu twaikara ri ndacokire ngiconfess ikimwira okay after the damage has been done ndakubangire no na ndu ino wakinjikite uru no ruto no wahurirwo ri na maundu macio ni mekire ati ni mathirire magithira riu ni tukiaranagiria nie manini njui atiriri ndu enda revenge mundu no ende aigue wega muno ukirivenjira no he karivenji kaingiraga nginya ukaigua yes ukora gondo ni athondeketwo ni umuthi aroka agithuaga akirikia guthua-ri the boys akambia kuhaya tekurite ruguoya kadenge ihuragia ni arumite mwarimu iko karuma mwarimu ngaigua urwi no riu ri ndingicoka mwena wa mwarimu tondu nake no muciari no ni arumite mwarimu ucio uru kimuruma riu ri tugi horo ucio githira riu ri kana gagiuka gacereirwo ka muthuri uriku kwa nini umechelewa mam alienda usiku kwa nini alifukuzwa na baba kwa sababu alimuuma masikio riu kadeno enda darasani ndio ungeenda kuhuga mwana okay enda darasani tutaongea hiyo masaa ingine kwanza kana gagithikirathi tukagiragwo ni nyina ri hwaini ni ithe wakagirire no ni riu ni ndiganirwo ni story iriku ino akiuka hwaini ngione na kairasta plastic goto na gatire na kamoni najanga ngimenya wathe uri hagiro wathe orarumaga mwarimu urahurwo ni mukagwa mareke ngwire ngai atuteithagie toro hari maundu matakorwo me mahuthu ni revenge he maundu matakorwo me mahuthu kwaga guthekerera thu jano nginya ucio bathio ukorwo wi wa mbere ari utongoretie ona Wandaro ni muira ndina Wandaro ngigua thu ciake ni cionete uri aririkanaga mundu ndekaga uguo ni nginya ngitaga andu au kai mani kai ndimugurire mundu umwe ini mwiyumirie itho yakwa ni onete ona aria ni ndakora andu makigura ni njohi aria alfajiri ndio atiri ni kiandu mainire oguko mundu mwa lumwage jira hili we
nĩ kwagĩra rĩu mũndũ ũrĩa ũranyitaga ngari citũ bara nĩ mũkuo. Ũgima wa mwĩrĩ. Geithĩka mũthikĩrĩria, nĩ tũrarĩkĩrĩko mũthenya wa ira harĩa tũrekĩrĩire kũma ũhoro wĩgiĩ we wĩ mũrwaru orona niĩ mwene twacĩra thibitarĩ gũkoragwo tũkĩmenya haki citũ nĩgetha tũhote kũrigitwo na njĩra ĩgwete. Geithĩka. Ndageithĩka Wambui, tũgũthiĩ na mbere na ũhoro wa haki cia arwaru. Na he kĩũria ndĩrarĩ nakĩo haha ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, nĩ ũkoraga nĩ twarehe mũrwaru wondi na hihi ta rĩngĩ nĩ tũrabatara gũka kũmenya ũrĩa thire tondũ tũramũtigire oro ira thaa 7 kana thaa 10 kana thaa 1 cia hwainĩ iria mũtũheaga biũ tũcereirwo. Rĩu nĩ ũthiaga rĩmwe harĩa deski-inĩ ya naci ũgakĩmwĩra atĩrĩ tondũ andũ aitũ hihi ta rĩngĩ nĩ kũraihu na ti othe marĩũka manjire njoke menye ũrĩa mũrwaru ahana, naci agakũrora na ritho rĩngĩ nasi nĩ egũkwarĩria mũnyaniandikisha akuje were ũgakĩnyerekio kainũka tũkarigwo nĩ haki itũ kũmenya mũrwaru tũrehire arathiĩ na mbere atĩa. Thengio Wambui, he kĩndũ twĩtaga next of kin. Next of kin ũngĩnde wara thibitarĩ wĩ mũtumia wakwa ũkwandĩkwo ta next of kin. Next of kin nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga right to confidential care. Niĩ ngĩrigitwo ingiuga andũ angĩ matikamenye ũhoro wa kĩrĩa ndĩrarigitwo, ndagĩtarĩ na thibitarĩ na andũ othe me thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo arĩa mangĩhota kuona records ciaku matirĩ na rũtha rwa gũpass information ĩyo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Koguo tũtigai kũmatuĩra. So he rĩmwe na rĩmwe ũkoraga mũrwaru we mwene nĩ augĩte niĩ ndĩrenda o kuonwo nĩ mũtumia wakwa na information ĩyo ũgakora ndakinyĩirie andũ arĩa angĩ. Tuoka kũmũcerera mũkahingĩrĩrio. Muoka kũmũcerera mũkahingĩrĩrio. The other one, next of kin angĩkorwo tuge mũrwaru wake ndaremenya no auge no niĩ ndĩrĩũkaga kuona mũrwaru ũrĩkũ ũyũ. So mũndũ ũngĩoka ndakone mũrwaru ũyũ. Ĩyo ĩtagwo right to confidential and private care. Confidential care auga atĩrĩrĩ, nĩ ndathimwo nĩ ndonekana ndĩna mũrimũ wa cancer, ndĩna family yakwa, ndĩna mũtumia na ndĩna ciana, na nĩ ndauga matikanerwo ndĩna mũrimũ wa cancer. Mũtumia ũcio wakwa ngĩũka andindĩke niĩ ta ndagĩtarĩ ndĩmwĩre mũthuri wake na thĩna ũrĩkũ rĩ, tiga mũthuri wake aheire rũtha ndingĩmwĩra ona na information ĩyo tũikaraga tũhithĩte nginya rĩrĩa mũndũ ũcio akahurũka. Angĩkorwo nĩ augĩte ũrigiti wake ũkorwo nĩ confidential, ona ũrigiti ũtarĩ confidential mũndũ augĩte kana ataugĩte, right to confidential care nĩ universal harĩ mũndũ wothe. So mũndũ wothe egũka thibitarĩ kĩndũ gĩothe oka njĩra niĩ ta ndagĩtarĩ ndingĩra mũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ, ona ndingĩ discuss na ndagĩtarĩ ũngĩ angĩkorwo ndira discuss na ndagĩtarĩ ũcio kũnyongerera ũtaaramu wa kũrigita mũndũ ũrĩkũ ũcio. Koguo nginya no ũthime na tũrutaga wĩra nawe wĩ ndagĩtarĩ, ona ta rĩu gũtũikarĩte nawe no ũkoragwo ũkĩmenya Wambui tondũ ũramuona harĩa nĩ mũrwaru kũna no ndũrĩ na rũtha rwa kuga. Ndirĩ na rũtha rwa kuga na ndibatiĩ kuga. Ingĩigua ũhoro ũcio ndĩ mũrwaru waku ndĩna right ya gũgũthitanga. Ũngĩigua ũhoro ũcio wĩna right ya kũthitanga, ũndũ ũrigiti waku nĩ thĩinĩ wa constitution itũ nĩ private na nĩ confidential. So tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩshare document yaku ona ĩrĩkũ harĩ mũndũ ũngĩ. Thengio ndagĩtarĩ, mũthenya wa rũciũ no ũngĩ na haki yaku ingĩ kana ona ũndũ ũngĩ ũngĩenda kũmenya kũgerera thĩinĩ wa 22989 arĩa mageraga page ya Wambui wa Mũturi ya Facebook oro rũmwe na Instagram. Twacemania nginya thĩinĩ wa Twitter handle na kana ũguo mũhiũko aratũcemanagia hihi ta rĩngĩ matũra ona kana oro gũkũ gĩcuka-inĩ kana Nairobi nĩ ũnjũragia ciũria. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Thengio ndagĩtarĩ Ngaruya oro rũmwe na The Pine Hospital nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni. Ũgima wa mwĩrĩ wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe.
thina warara magokio ragia kanai mundu ona toro atakundite mucuba irabu-ini wewe tago kanturora andu maigaga waragia na rimoki. Akoni menyo kianoria tamutungi, ruru rugano rwako
tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu Gikuyu oi ne ungenagia tondu riria tukugayana ndetori tugwaturana cioko ni njiguaga wega niguo tondu nyumaga haha ndina githomo ona mundu gwitwo muhuri ni aumaga ona githomo muhuri aria kuria London ni kuo magajo make atiriri ala tuka tutiragweta andu muno to turagweta bla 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 taru ya muthuri hasi mamani utumaga iratura no wakwanyu no no amoro muthuri ucio ri taru natiga ndera na geka undu ajira atiriri nona kio kiwatigira na kiaya ni kia bari ni kio makurika retagwo Beckham kana Benson Mugo na ni bundi wa iratu niguo Beckham ri netaragira Beckham street house mamani ri ni wakuria moro ajira atiriri hinde mukuri na Benjamin ciuire mugwetaga niguo gwo muhwa kuria niguo ndehaga muthuri ucio majikaraga thiaga kanjitiria nduvia na ndajitiria ndi munyi wa iria ni arajitiria ajire kaundu na ndiregaga nduvia yake tondu rindi ndo nginya ndigitikira ni angurira no uma ni atiriri akorwo akinjokeria ngatho ndiwe hari ukugeraga tondu akuhita tuthie tu uhoro wa andu kuyukia kira twaragia tari no kuona kirira nyungu na njuri na ndigitho na ndua na Kenya geitirira kiihuri kameni kayuga ni irikinya muthia na bawa one na karia kanini muno ko ka ngeta gwate okay ni geguka tondu tu theri kana gikuo kiu giothe ni kirikinya handu kihande tario museum kwiruragira maundu maria mena value ta kuria githunguria thuri mararwira ri na thirikari itikira itutwa muthaitha itikira itutwa muthaitha ngai aroigua tha mutucokerie kanyumba kau na mwitikira tuhuruke handu hau tondu ni unduire witu no unduire wa Kenya yothe ti wa Gikuyu ti wa Gema wa Gikuyu rugano rwothe rwa bururi tondu national leaders ta Kenyatta na aria angi nio mana rugama na handu hariku atiriri girira giki gitu ri kirithia giciranite na maundu na mikire nigetha tukata kuvoria ciana na muri ari no na muri ikaraga nigetha mwana ucio Benjamin Ndungu waku oka githembe agokata muthamaki akaria kaundu gatigwa kiririkano nake ngugikana macario kagwaku nake akaigua kani kaundu na ni kuma muthuri kundu kuriku tondu utatiga nakora turatiga ihe ihana atia ihe ihana ta nona mwariki mwariki wi kindu kirima giturikanu wi kindu horu giturikanu kana mutoriro ona era gurutagira mathi mutoriro ni kio kigoka nakio kana kamwariki kana mubabai ungiuna uguo gambaga atia okoto ndwe na muthi ndwe na kunyita akoninge Benjamin ni mutiri ni mutito ucio ri ni wona ndwe na maisha anake ingi mahana uguo hakiri ciake ciena kirima ta kiriko ndari no ndu wa ndu iria ngirangira kana ngirathima tanu ni kiunaga uria maratwarithia tondu he kindu kiagite haria thiini wao hena kanya hena ona no gwiritu na nikio turaririe muthenya ungi hatiri twigatirira iritu itu ria marahika ri he kirira mataraheo makihika he kirira matarathie riu nake muthuri ingi toni ekirira nini ri akarigwo ni kiki ndirahikirie niguo mundu akaringithania irio mundu arakarora tamuhete irio na ni muthuri ndarakaragirwo atarite arakaragirwo ahuna niguo ningi ndarakaragirwo kiroko agithie arakaragirwo acoka tondu hata kumugwatia ndiru agithie no acoka ri ona ngirakarithia ri rwega no rigarwa na haria akiri niguo ucio ni muthuri tirongo makungu wa ngugi ni nani njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na ni ndikamwisha buno kirogwataira kirotherema ucio niguo unduire witu
Na madena ukengaera nani engeri konetha ikonengera mbesa cia kũrĩteithia meni kwĩrĩria ngũkũnengera Ngai no ririkane thĩna ndũthiraga sungua sungua ingate sukuru mutumia waku na kare morwaru ilikonetha cianga inge gũteithia meni kwĩrĩria ngũkũnengera Ngai no ririkane thĩna ndũthiaga sungua sungua Thimũ yaku yoene tũrĩmire agaciririe ciarĩ cia cithiamu meni kwĩrĩria ngũkũnengera Ngai no ririkane thĩna ndũthiraga sungua sungua Ikare konyingere otaeneo mbokagere bute kiroyaga kwere nikionaga meni kwĩrĩria ngũkũnengera Ngai no ririkane thĩna ndũthiraga sungua sungua Tony Njiki maya mao mothe ndũgĩtothora ũyũ gũkoma na kũrĩa ndũrĩ meni kwĩrĩria ngũkũnengera Ngai no ririkane thĩna ndũthiraga sungua biashara itigĩtioro hanini tũigue mohoro nĩ kau kau gathaka ũguo nĩ gakĩmani watura kũgetagwo sumbua thinacara na ithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũhagaria na gũthĩrĩrĩka mũcĩrĩrĩ. Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ kũringĩria na kũiyũria ĩno kwa Inoro. Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia
Inoro hwaine. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Famĩlĩ ĩmwe kuma mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu ĩtigĩtwo ĩgĩetha kĩhoto kĩa mwana wao nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhingĩrwo thero kwa ihinda rĩa thikũ 2 ategũkinyio igoti-inĩ. Mwanake wa mĩaka 20 ekũirwo kũiya mũmwandĩki Theremende nduka-inĩ ĩmwe ya wholesale mwena ũcio. Maxwell Njoroge ũrĩa ũrutĩte wĩra nduka-inĩ ĩyo kwa ihinda rĩa mĩaka 2 arauga rĩu arekũa nĩ gwĩkĩrĩrwo ekĩrĩirwo thwiti icio mũhuko-inĩ wake. Mwandĩki Twero wa Mwangi ũrahinya ici. Ceceni-inĩ ya borithi ya Keys itũũra-inĩ rĩa Juja nĩkuo Maxwell Njoroge akoretwo ahingĩrĩtwo kuma Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ agĩkwĩrwo kũiya mũmwandĩki thwiti 3 mũthemba wa Tropical na hau mũmwandĩki ũrĩa ũrĩ na nduka ya wholesale barabara-inĩ ya Thika akĩmwĩra no nginyagia acamirwo nĩ rũcamio rwa watho. Wetu hawakubalishangi mtu kuingia na kitu, lakini wakati wa kusachiwa huyo mtu aliingia tu kwa bagi yangu akaingia mfuko moja na akatoka na switi 3. Kuniuliza nikamwambia hizo si zangu. Akanipeleka wakanifunga na kamba, alafu akaita polisi wakanileta sasa mpaka huko. Njoroge ũrĩa wa mĩaka 20 arutĩte wĩra nduka-inĩ ĩyo kwa ihinda rĩa mĩaka 2 agĩkwĩra nĩ mũrangĩri wa mwĩkĩrĩre thwiti icio bagi-inĩ yake amu nduka ĩyo ndĩendagio kĩndũ gĩtumũre. Mzazi wangu ameenda ameangalia CCTV mali yote, niliwaambia naweza shuku ninaweza kuwa nimekewa, wakaniambia hakuna, so nika conclude ni hapo tu mara ya mwisho venye nilimpea bag. Juu nilimpea bag akaingia mfuko moja akatoka na switi, hata hakunipea chance ya kuongea. Ithe wa Njoroge akiuga atĩ igeria rĩa kwaranĩria na mwene nduka ĩyo rĩkoretwo rĩrĩ thĩna mũtheri. Aranyingatire aranjĩra niĩ njaragia na DIG njaragia nene kuma na igũrũ, we gũtirĩ ũndũ ũranjĩra kũringana na statement ĩrĩa mĩkĩtwo haha police station tondũ ndoka nĩ ndoririe OB ngĩreherwo ngĩũria mwana ũyũ athitangĩirwo kĩ, OB nĩ wĩkĩrĩtwo thwiti 3 no mwene wĩra nĩ aranjĩra atĩ ndĩhe ngiri 34 na 100. Ndamũria atĩrĩrĩ indo ici rĩ na itirĩ OB nĩ cia reportetwo nĩ ciũrĩte, aca ciũrĩte na andũ angĩ marutaga wĩra nao meko nĩ manyitĩtwo nĩ mokire mũkĩrekondi statement, aca gũtirĩ statement twa rekondire twendaga mũndũ ũrĩa tũkanyita rĩ indo ici cirĩhĩke. Arata a famĩlĩ ya Njoroge arĩa magũikinyĩtie borithi-inĩ ya Keys makiuga atĩ nĩ gĩconoko kĩnene kuona Njoroge agĩtũngio mĩnyamaro ta ĩno rĩrĩ mĩitũ ĩrĩa ĩborete bũrũri ũkahara ĩreri mũtha ĩtarĩ na mũria na kũrĩa acokire kũrekererio na bodi ĩtarĩ marĩhi kana free bond. Nĩ gĩconoko kĩnene mũno kuona mwana aranyitwo ngari ya borithi ĩgekĩrwo maguta ĩgĩre mwana ũiyĩte Tropical 3 na yet kwĩna icia nene maraiya thirikari maraiya kĩtũraigua kũraiywo thirikari nĩ mũthenya kũrĩ uici mũnene mũno uici wa mĩkora ya mĩcinga icia kĩ no mwana iyĩte Tropical 3 kana ndakĩiyĩte kana nĩ kũfixwo akĩfixĩtwo ũrĩa kũrĩ ngari ya thirikari ĩkĩrwo maguta ĩkagĩre mwana nĩ ũndũ wa thwiti 3. Gĩkĩ nĩ gĩconoko he bũrũri, nĩ gĩconoko kĩnene mũno na tũtirahota kwa. Ceceni ya kwĩna Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mũingĩ taũni-inĩ ya Nyahururu thĩinĩ wa Laikipia ya ithũĩro ugĩte nĩ ũranyitanĩra na ikari a Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia kũregana na waki wa gĩceceni gĩa kũrigita mũrimũ wa Ebola. Maugĩte kuona Kenya ndĩkoretwo na mĩtaratara mĩega ya kũhĩtana na mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio, mũrimũ ũyũ ũngĩtuĩka nĩ wakinya kũrĩ na ũgwati waguo gũtamba. Maranĩirie na mwandĩki witũ Patrice Mbili. Simon Mwangi mũikari wa gũkũ Laikipia Nyahururu, nĩ tũiguĩte ũru mũno na tũkarakara mũno tondũ rĩrĩ kaithu andũ airũ Kenya nsika itwagĩrwo gĩtĩo atĩ nginya nĩ mũthũngũ atĩ mũthũngũ angĩrwara atĩ handũ kũrĩa kwa wakaregwo aregwo tondũ ena Ebola rĩ oke athondekerwo quarantine Kenya. Kai Kenya gwatuĩkire kũngĩtumũra kĩa mĩrimũ gũkũ ndinda dustbin ya mĩrimũ mũthũngũ arwara nĩ atwaraga athondekerwo kwa quarantine ya Ebola ndĩgwakwo Kenya. Mũthũngũ arathondekerwo gũkũ nĩkĩ na mũndũ mũirũ atĩ ndangĩthondekerwo kũu nĩ yake angĩkorwo nĩ twagĩte nginya ona gĩthibitarĩ gũtirĩ ndawa rĩ ndawa cia malaria nĩ iraga rĩ no cia Ebola cikuoneka nĩ twarega tondũ rĩrĩ wona twarwara rĩ ona hĩndĩ ya gĩthurano tũkahota gũthura atĩ aruto tũgathura atĩ tũrĩ arwaru atĩ ũcoke wĩkĩre curfew tondũ andũ nĩ arwaru. Kai tũngĩkorwo tũrĩega atĩ mabũrũri marĩa mangĩ nĩ kũrega mararega gwakwo kwao kana gwakwo quarantine ya Ebola kwao no ithuĩ twĩtĩkĩrie no tũigananie muoyo wa andũ na mbeca iria hihi tũngĩkorwo tũkĩheo. Andũ makĩte quarantine kwao koguo rĩ bũrũri wa Amerika wĩna hinya ona gũkĩra Kenya, koguo tũngĩũria bũrũri wa Amerika wehutie gĩthagathago gĩkĩ wehererie Kenya gĩthagathago gĩkĩ gĩa gwaka quarantine gũkũ, koguo tũraunga andũ anyanyukie mkono matikae gwĩtĩkĩra ona hanini quarantine yakwo kũu kwao.
muthia iri njira ya kugacirithia motungata ma ukui na kuhingura matura matiganite ma Laikipia. Thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩkĩrĩire gũthondekwo gwa barabara ngũrani wadi-inĩ ya Igwa Mĩtĩ iria itanyĩtwo kũnyitithania taũni ya Nyahururu na matura marĩa marigicĩirie. Oho waki wa ndaraca ĩrĩa ĩthondeketwo no ĩkũnyita itemi inene kũhũthĩria barabara ici na kũmanyihĩria mahinda marĩa makoretwo makĩhũthĩra gũthiũrũrũka thabarĩ ndaya gwetha motungata ma bata. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũratũtirihĩra na ici. Wadi Igwa Mĩtĩ ĩrĩa nĩ ĩmwe icigo iria irĩ na wĩingĩ wa andũ nĩ kũmwe kũrĩa thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩmũrĩkĩte kũgacĩrithia wagĩrĩru wa barabara na ndaraca itiganĩte mwena ũyũ. Rĩu ithuĩ andũ arĩa maikarĩte ya area ya Mwĩrĩ nĩ tũronire twateithĩka handũ hanene mũno, tondũ nĩ tũtũrĩte tũgũthiĩ wabici ya MCA, tũgathiĩ wabici ya mũmbunge, tũgathiĩ kwa MCA, tũgathiĩ kwa mũmbunge maita matangĩtarĩka, na bata mũnene warĩ tuone barabara ĩno ya kũlink kuma Cemicemi gũthiĩ Mwĩreri kwambata nigetha ihote kunyitithania matura maya mangĩ Gĩkĩngĩ, Emmanueli na Kayole. Barabara ĩno rĩ nĩ gũtũteithia mũno tondũ rĩu nona kũringa kuma mwena ũyũ gũthiĩ na gũtũtiraringaga, nĩ gũtũteithia mũno nĩ ahingahingũra area ĩno. Wĩra ũyũ nĩ ũrĩhotete kũrutĩka, ndũrarĩ ũndũ mũhũthũ, ĩno ti ndaraca hũthũ, nĩ ĩrĩte almost more than 15 to 14 millions ĩgĩgakinya hau. At least o mũndũ keki ĩno ya Igwa Mĩtĩ tũthiĩ tũkĩenyũraga. Imwe cia tabarĩra ici nĩ ta ya kuma Cemicemi gũthiĩ Mwĩreri, barabara ya kuma Nyandarua boarding gũthiĩ gĩcagi-inĩ kĩa Maina na barabara ya kuma Karũga gũthiĩ Bethieri gatagatĩ kaingĩ. Tabarĩra ici irathondekwo nĩguo kũnyihĩria ahũthĩri na mũingĩ wa matũra matiganĩte ma mwena ũyũ thabarĩ ndaya iria makoretwo makĩoha gũkinyĩra motungata ma bata taũni-inĩ ya Nyahururu. Andũ nĩ maratangĩkaga na njĩra nene, nĩ tuge ta rĩrĩa kwaihũraga thara tondũ harĩa hena daraja mbiri na harĩa mbere ya hakwa. Hĩndĩ ya daraja mbiri ciaihũra ũgereire njĩra ya gĩthĩnjĩro na tondũ andũ aingĩ mathiaga magũrũ, tũgakora rũĩ nĩ rũihũrĩte, rũkũbindwo ũcoke thutha kinya ũkoinange rũndũ nĩgetha ũthiũrũrũke ũkĩre Ngomongo. Ciana cia cukuru the same. Ũguo tũteithĩkĩte nĩ njĩra ĩno na njĩra nene mũno tondũ nĩ kũhota gũtũrinki na ihenya Nyahururu na matũra maya mangĩ. Hana hatirarĩ bara, ũyũ ũrarĩ harĩ ta mũgũnda, hatirarĩ bara, ona hatirarĩ nginya mĩgogo, hatirarĩ ona kĩ. Tũkenete nĩ ũhoro ũcio. Tũtiragĩthiĩ gũgagia customer kũndũ kũraihu mũno ũngĩgatwara customer taũni. Rĩu kuma ũguo nĩ ũkuona nĩ wanyihanyihĩrio kĩrĩa maguta, ndũkũhũthĩra maguta maingĩ. Barabara nĩ very important kũrĩ everybody, tondũ ũngĩkorwo wĩna ngari yaku na wĩna irio irĩ mũgũnda, gũtarĩ barabara ndũngiumĩria. Mũndũ nĩ arwarire ndangĩona gwa kumĩrĩrio. Kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrenda gũka kũgũra kuma na nja tondũ gũkũ nĩ kwendagio waru, nĩ kwendagio mbembe na minji na karati. Ngari icio rĩrĩa ikuma Nairobi na ikauma Naikuru igoka, ingĩkora gũtirĩ barabara, irio icio nĩ kũbutha ibũthagĩra mũgũnda. Ciana nacio igĩthiĩ thukuru citingĩona gwa kũgera. Riboti Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na manemo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Anyitite mithiini wa wendia wa cuma ngũrũ bũrũri-inĩ nĩ manyitĩte mbaru mendekithia mawatho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ kũrĩ igoti rĩa VAT thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩyo. Mũikari gĩtĩ wa ngwatanĩro ya endia ya cuma ngũrũ bũrũri-inĩ Evans Ng'ang'a augĩte nginya nĩ kũrehe wathi mwerũ wĩra-inĩ ũcio bũrũri-inĩ. No ũcio nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩaria na thirikari na tũkamonia atĩ ti ũndũ wagĩrĩire, tondũ ĩno nĩ industry nini mũno, these are cottage industry, na ũhoro wa subjectaga industry ĩno magoti ma VAT nĩ kũnina mũrĩmi wa thĩ. Koguo twĩna gĩkeno mũno mũno nĩ tondũ wa finance bill 2026, tondũ nĩ ũkĩte gatwehereria VAT. The recommendation nĩ twehererie VAT ĩtũrehere turnover tax, nayo nĩ tũrona nĩ gũtũthondekera industry tondũ ũratocwo igoti na kĩrĩa ũrendia 1.5% ya kĩrĩa ũrendia. Andũ aya marĩha igoti nĩ megũkorwo marĩ aingĩ mũno. Number 2, thirikari nĩ gũteithĩka tondũ revenue ya kuma scrap metal nĩ gũkorwo ĩ nene mũno. Nĩ rĩ Ng'ang'a augĩte gũkorwo na ihũmũka kũrĩ ya Kenya kuona thogora wa cuma ũhota kũgũa. Expectation nĩ atĩrĩrĩ, thogora wa cuma nĩ ũgũthiĩ thĩ nĩ tondũ any product that is made from recycled metal nĩ ũgũthiĩ thĩ nĩ tondũ cost of production and cost of
doing business nä å korwo ä thä tå managire kwaria na thirikari ĩratå he anti vandalism unit ĩrĩa ĩranyita ĩrathiũka gũkũ ĩkĩnyita andũ ĩyo ndĩarĩ ho association ĩyo nĩ yarahotire gũcanvass kũrĩ thirikari ngorono ya wonjoria anyiti itemi thĩinĩ wa honge itiganĩte nĩ mathigatĩtwo kwarĩra njĩra cia gũteithia tabarĩra cia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa wonjoria bengi-inĩ ya Busa James Agi nĩaugĩte ũhoti wa kũgĩa nyũmba nĩ njĩra ĩmwe ya gũkuruhania mũingĩ harĩ maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri na makorwo na itemi rĩa gũkũria bũrũri. Arĩtio rĩrĩ bengi no nyitanĩire na kambuni ya The International Housing Solution na HS Kenya maratanya gũtabania mũthĩ wa rũciũ kĩwono kĩa kerĩ kĩa waki wa nyũmba kĩa Affordable Housing Conference gũkũ Nairobi. Bũrũri wa Kenya nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa nyũmba milioni 2 kũrĩa oro mwaka Kenya gatagatĩ ka 200,000 na 250 makorwo magĩbatara nyũmba na kũrĩa namba ya Kenya matarĩ na nyũmba ĩthiĩte na mbere kwambatĩra na 50,000 oro mwaka. Na macio matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Wĩ mũhũri wa biacara ĩkonainie na maũndũ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi wa mahiũ na ngũkũ ndwagĩrĩirwo kwaga stock nĩ ũndũ wa kũnyihĩrwo nĩ mbeca tondũ Avenues meho nĩ ũndũ waku magũkombagĩra kuma ciringi 200,000 kinyagia mirioni 1.5 nĩguo gũkũhotithia kwaramia biacara yaku. Avenues me mwena wa Laikipia County matũũra-inĩ ma Sipiri, Ndurumo na Kinamba na makiuma Laikipia maraingĩra Nyeri County tariki 16 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ ũkoshemania na Avenues magũteithĩrĩrie kwaramia biacara yaku wĩ ũrutaga biacara ĩkonainie na maũndũ ma ũrĩmi na ũrĩithia wa mahiũ na ngũkũ. Avenues nĩ etĩkĩrie gũgũkombera mbeca nĩ Central Bank of Kenya. Mweri nĩ wa mũgira njara na ithuĩta Nice Choice Animal Feed athondeki a irio cia mahiũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County tũkũreheire irio citũ na iheo mama na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4 naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer Thursday tucemanie wa Njohi mũthenya wa Furahi Day Nyahururu Saturday tukacemania Olkalao naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tukakumagari na mũtu wa Nice Extra Premium nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feed thiri yaku we mũrĩmi maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice kosa uchekwe. Mũtũrĩre ũkoragwo ihũire mĩeke, cioneki ona iroto mũndũ abatie kũrũmĩrĩra na kũhingia. No thigara na indo iria ikoragwo na nicotine no itũme ũtemwerekera na njĩra ya gũtũma ũremwo nĩ kũrũmĩrĩra cioneki ona gũtũma ũrware na gũtũma mũhĩtanie na andũ a nyũmba yaku. Kwaga kũhũthĩra indo ciĩna nicotine nĩ gũtũmaga ũkarũmĩrĩra kĩoneki. Ikara haraihu na indo ciĩna nicotine ta thigara, vapes, nicotine patches na ndawa ciothe cia kũrebia. Na angĩkorwo nĩ ũrabatara ũteithio ona kana kũmenya maũndũ mangĩ megiĩ ndawa cia kũrebia, aranĩria na Njari kũgerera WhatsApp mathaa 24 na thikũ 7 harĩ kiumia. Ningĩ no ũhũre 0700 719 719. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Inooro gene motare Inooro FM Inooro Aikaria gĩtaro nginya mũtaro
ndaragwa o kinya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. DJ Mac George in the mix. Yeah, nani mwingine wewe? Asomitero, Higuavega. Waroka gani nenda koreire, okere kamera mole wa Jumamothi, etoga semania na wetesa ibira, kegoda idaroka na rebuke gereko. Tuareka nireto semania vaketa, muwajana nuda redesa igara, amwaga gotawa kukoeka na itube, ikara ngekokira lukumisi, anika yobarela todo anderiogwa, ideta kwatara irende na edamoike, karaba doraga kona kagege, maoa dagorite maoire moko. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Kayakio pade na igoro, nyamenya wega gotire kedoriaga. Eno yake, anake atoragagera, otuko na muthenya na gotire ondo ikago, kamumana thutha, na gotire ondo ikago. Oratua modo abatao, kahodia mwana kerere tirere aria tene, we wathekagirira. Etele andare na thina, itare ona kewe wachetaga sokora, mwana wa mugieki. We wachetaga sokora, mwana wa mugieki. Teukia emaribati, nasonoke mono umenye no kuige gwakwa gucurie tabisa kataene warigirwo no kerigwo nĩ ithaa Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi Joshua Stars Roiro Roti matuira gũtwara atĩa menderia biũ Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Datura gwakaga wekio kenjetho nũrĩro kenjeraga mbeca ciakui takaga na mbĩa nĩkĩo mũgĩkũyũ oigire wahũna umbĩra nda yaku nĩwonirie Ngaia gĩgũcokia thutha yaku nĩwonirie Ngaia gĩgũcokia thutha Ndoiga ngũrĩre ithe wa twana twakwa nĩ twana twa njĩra nĩ tũramisi dadi twenda gũkũgeithia mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Agate abe otigete ciana ciaku ugathii kurera ciana we otaciarite iciaku ikiria thina tuiguaga thoni ukinuka na macungwa na
hindi ondu wizina ciaku iria ireki tondu kuma wathie ni kwanyitanire guothe. DJ Mac George in the mix. Tumisaga ithako twathakaga nawe, ono kunogete switi ukanogoka, gitwina twana twitu na kuma we wathie nduire uria wathire, na kuma we wathie nduire ugathirange tondu kuma wathie nikwanyitanire guothe. Joy wa Macharia nani mwingine wewe? Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nyende muye wara imasi uria wendagia venga twarie kwari sadiki gwa mumero wania ndathie kirabuda mwona ngimwenda masi wendo waku ni ukundua kiga ndakuona no nywe mweri tekureo aicia bendera witagwo wa muini iadi kuno kamuti ukaringa Masino nyende kuona mami wanyu uria waciarire nyararitawe wigananirie ciega kuma njwiri kwajata irio cia mwana no kurunga masi wendo waku ni ukundua kiga ndakuona no nywe mweri tekureo aicia bendera witagwo wa muini iadi kuno kamuti ukaringa Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Kinywa ngatigia kindu kwina rucio imwoka njira ndirikane aciari kamuthamaki nĩ ũtũmĩte njenjie masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga ndakuona no nyue mweri tekũrĩo aicia bendera wĩtagwo wa mũini iadi kuno kamuti ukaringa Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Uranegenia niki na niwe wa mwonirie Ima wira meraithi matari thitoko no maguta na gutanura njwiri na nguwa miniskati wo ikinyete o maru Kaya kaega mono atemaga mwende tiga korera rĩrĩa kũrehagĩra Guinness na nyama ya gũcinwo na kuo mbeca-inĩ rwamũragia ciaima kũkĩmũwe kaburi atiga cukuru wa mwaire license rĩrĩa matatũ igataga no kĩmwĩra gwe barabata nĩarore ake ndĩgathire ũirũĩ na rũngithagia bondĩ mamona magaitaruta kayo kaega mũno atemaga mwene tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra Guinness na nyama ya gũcinwo na kuo mbeca-inĩ twamũragia ciaima kũkĩmũwe kaburi nie nyumire wira tucemanie mucie uria twakimisanaga wirie itenyoko tonaga twina future njega na mucie kirorerwa admirable couple utukaga ngarira ndamenya ngwigirorire ndigari uri nginya gukia ona ikimeria cia toro utirihitia bebi gitangigicokio apirwo na mundu akiuragana ngai ni wanagira Ine umisaga, toria dari gomisaga
ine ujisiragia toria baby kwesiragia indi ruo runene toria rundi agakoro kuria ni woyagira toria ni woyagira ugakinya ikenero Ketawa Rogai. Asante sana baba. Wera ne wera. Nego gakea dikoria nyedeta mudu kende uria wanyingirire ai waire kamote maminya giyekaga tedaga demu mekuye siria no digerengero demu aita mailori Avida tukanaiwo ona vera diarutaga danju tengeda kwemena ego donde depression ni hato amashini newe wande heireria kugeta o warugai akijera kapito giatia kabiashara ine omisaga toria baby komisaga ine otesiragia toria dari kwesiragia itiru orunene toria runde agakoro kuria ni woyagira toria ni goyagira ogakenya ikenero Wambos salimika sana Inoro's finest DJ Mac George Msapiri Haya ugo niguo twathie ihenya riria ritagwo ria riri twatwarwo ni award winning DJ I am telling you dakwira twathie tuthiite uguo na mix motor fire muthenya Wednesday gui kinya nduranyithania muthenya ni uriku gwirire kokome ndutigiti hanene turari marara nja nona ndiraigua ati ta ndirenda gukoma ni mugeragia ndiraigua ati tutangwenda gukoma wairi gwirire ringi hwaini twahuthika amenye turari na inya ingi amemerekia ingi ma content creators adwa design irakomisete muno ari moyo kwani no wambiriria kuhuranira iraka makoyo ari guko na mbere icio no iraka urahura tungirakenete muno kioria kanene getagwo kaka my friend maitha ikawa maitha kanena nene riu njuka tugathii out by next year ngugubanga ngugubanga kwa kubanga trip kamwe ni rwathi Arusha Arusha ukire kwega by road by air by road no thanks urenda bike by air kai nego yura kiro kweli kwenda neto cia marani enda by air ukinyira thani unabanga kuma riu kinya miaka ngiigana ucukujire no fara kwigoro ni fara guka wega ni let me tell you kule iguru ri there is no excitement but the excitement unadima fara excitement ni gukinya ku gone gigitari tutarakiuma tuthiite ndai wapi tondu riu mukugera ku riu twasimu agere no ya Namanga niyo iragerwo kana stop ya mbere ni rooftop Namanga rooftop Namanga nyabe east out na Balimi Sio ndo niko besi ya mutheba wa mweno ucio Balimi baridi mwanamke nyonga ega muno alafu utume hau utuigire na kou thiini tuthi uguo tuigirire Namanga atuigirire Namanga tukaumana na Narok nigo tware kundu gwitagwo Tabora kwenda gwitagwo Hehe. What's good there? Just washing things kwirorera idoko na urimi waku na biashara ku riu aratakwa tene yoke go introduce hari murogi witagwo Matiko murogi wa gwika atia nake to wa guthukagia thu ciaku guku ega wena thu nyingi muno na ndirari woni kiburadia nacio you need rere namba ya muthigari namba ya dagitari namba ya mundu wa taxi namba ya mundu wa matatu riu namba ĩrĩa icio ciothe nĩ njũĩ nĩ ũrĩ namba ya mũmemerekia na mũndũ ũmwe wa mohoro rĩu ngũthece ya mũrogi nĩ njega nĩ yokwaga tũroge hĩndĩ ĩyo tarĩu gũkĩrĩ kĩũndũ wona biũ gĩkĩ nĩ ũngĩaroga mũndũ haya ndũrĩ wahũthĩra njuju
ya gwika atia tene na tene mimi sijawahi na sitaki kujua mimi nimewahi ni ndathi kwa murogi actually nona Tanzania ni ndandikitwo ni murogi riu mwekaga atia okay ari na thukuru ari na academy yeto Alpha English Medium Academy School mwene etagwo Matiko Mahiri na ari murogi na gwake ni kuo riu arogi macemanagia ni mari gikundi no wari chairman kiarogi aca uria wari chairman riu munene wao uria wina mahinya ri etagwo Kilongwe ucio riu niwe wa ungiarogirwo riu ni aya athi Matiko ari mwone gukurogora riu wagiragirwo ucio Kilongwe ari abaki na kanyua ni kwa maundu itari interesting na arogi ndigikona interest nao tutacio mefata muno mefata ni maikare makiroganaga uria ararogana ni arogane biu taru ngithenio muno ni aicire mendaga arogi hari muthuri wa hau true story mikorege ukagwake magiuka kuiya mbembe nona uria mbembe riu ikoragwo ni hindi itutite wega piu riu arenda guciendia mukohoro acio aici moka aici aingi tondu Tanzania haria market ri in most cases tiho marimaga ni matuirie ujama so ni gukora mundu akite haha no ararima kundu ta Kahawa West ku ni kuru Chaberi riu mugunda wake na kuni akirimite ni mundu uri na indo ciake magethi makigetha wala macokanagiria metereire rori uke ucio ri agatha miri kimuonia handu ha guthi na mugunda ri athire ruku kwa murogi ucio etao Matiko ona handu ha kubokera mbembe rori makuire makirehaga gwake murogi nuka rwimbo riu acio moi guthondeka mithaiga murogi thira kibataire kuina mania ndu ucio ri ndu kuringana na kiria wa mwireke riu ucio nuona magethire makiinukagia kuri ungi nake uremithagia andu utuku murogi ukomete makari makwene gwake kwa murogi ucio kiria free labor yorogi ahuthagira orogi muri mukomete ri riu mugokira na muthuri waku na andu angi akwa arabatara andu ta 5 akamuroga mugokira mugathi gwake utuku mukarima gugiuka gukia ri mugacoka nyumba na mutingimenya atuaga andu sleepwalker nirwokira wi muno gupio na uraire toro ni wenda kuga ni Matiko uraraga ukirima we nikio ndaigwa izera ria kundiririku nikio unjirie ni wendete revenge karwimbo angikoro izera ni ria Matiko haya true story no but nie ndathiaga ni ndathiaga gwake kuona biu akiroga and I saw kuroga ni atia kupiga ramuri ucio akoragwo na riri hari cuka mutune nona nyumba rwembea akoragwo acurĩtie cuka mutune ukaharũrũka ũgathio harĩa nja gatagati ukahũrĩrwo tũhigi mũgwanja nona tũhigi tũrĩa twambaga rũa ukahũrĩrwo tũu mũgwanja ukegatha wega haha igũrũ ri ni ekaga bad feeding ni aitaga irio hau riu nyoni ni ciũkaga riu hau ri athaga nyoni ĩrĩa arenda no amenyite amirehe gũkũ nyumba amiathe thie tware kindu kina kwa mundu ng'ania uguo no riu ni through madawa riu ona woka akorenda kurogorwo ki uguo akarora tunya twake akainainia agaita mbugu agacoka riu akaroga na to kuri andu mathumbukite muno ri matiuke ndi matware kuri andu mathumbukite muno thiini wa bururi uyu muno ta unaona gete ta kiu gya karau kwa musungusu musungusu ndienda uhoro ucio we ni murata waku ni my friend ithu tutigikiuga ati tukiri thui no but he's also my relative so mundu ucio ndakahutio na ni my schoolmate ni ona ngukiriire o uguo tondu ndona rwano ru urarugerera kuria ngiriri waigajo atiganwo nake he's my relative he's my schoolmate na twahura nake mubira Ngorika football club we wari goalkeeper witu mundu ndakae kwaria oro wa waigajo
cio nĩ mwanake mũũgĩ ithuĩ tũrĩikaraga o ũguo tũgĩkirĩte o ũguo watũtara Waiganjo achanwe na yeye o ũguo watũtara rĩ rũciũ nĩ ndĩreka press conference. What do we even know? Ithuona nĩ twakira ona ndũkaigua twarĩtie rĩngĩ ndeto cia mũcũkũcũ cia kinya rĩu rĩ nona nginya gĩtĩta kĩu gĩa kũu Karau andũ acio othe marahũranĩra handũ ha gũtinda makĩhũthĩra mbeca atĩ ta rĩu mũndũ ahũthagĩre mamirioni ma mbeca cia campaign rĩ arabatara oke harĩ niĩ tũrũge ha Tanzania tũthi tũke na mĩthaiga nĩkĩ kĩragirĩtie wĩre mũcũkũcũ ũguo ucio ndangĩtĩkĩra ũhoro wa mĩthaiga na mũtigete Waiganjo ũguo tũtigane nake tũtigane nake Waiganjo na rĩgĩtĩ arenda tũthiĩ rĩrĩ ona nĩ twatiga ithuĩ tũtiga ũhoro ũcio nĩ twathira ithutigane twanina ũhoro ũcio karwĩmbo mwana ũcio witũ atiganwo nake na nĩ my friend na ndingĩmũkana niĩ Waiganjo nĩ witũ na nĩ mwanake mwega na ndakwa twathoma nake Ngorika na twahũra nake mũbira na nĩ my relative tondũ ũragĩtũtara rĩu rĩgĩ tũtiakĩigua atiganwo nake na ndarĩ gĩtĩ arenda mwachane na Waiganjo kabisa kabisa tuma harĩ gĩtĩ gĩa Karau ũkĩhe ndeto cia gũthiĩ gwĩka gũkũragia atĩrĩrĩ gũkũragia atĩrĩrĩ rĩu ona handũ ha kũhũthĩra energy icio ciothe rĩ kũmena andũ rĩ tondũ rĩu gũkũ kwĩ andũ matendetwo ona hanini ona mĩitũro-inĩ icio nene na nĩ kĩũndũ kĩhana ta gĩtheremu mũno nginya arogi acio no mareka atĩa no marathĩnĩka arogi no marathĩnĩka magĩte gwĩka ũndũ nĩkĩ atĩrĩrĩ kũringana na ũrahũthĩra mũrogi ũrĩkũ mũrogi ahana ndagĩtarĩ wa magego no thi kũrĩ ndagĩtarĩ ũkũrũ no thi kũrĩ ndagĩtarĩ root canal no thi kũrĩ ndagĩtarĩ feeling no thi rĩu nĩ moke mũndũ wothe wĩnaga problem ta rĩu rĩ tũgũhiũka haha tũthiĩ ha matiko kana tũrũge matiko tũthiĩ kũrĩ Kirongwe thiĩ gũthondekithie wega rĩu we ndũrenda niĩ ndĩ wa Ngai mũnene ata ona ũcio ti wa ngoma rĩu rĩ nĩ athiĩ akarute maciara aruta na hau niĩ njũĩ ndũngĩenda korogi harĩ rĩrĩ harĩ kanda yagĩrĩte love potion nĩ mwakoragwo na ũhoro wa love potion na ithuĩ ndĩrakwĩra maũndũ marĩa makorwo magĩkwo nĩ andũ acio no mawĩ rĩu rĩ ũrenda kwĩringĩrĩria ona ndũrendwo mũrĩ secondary rĩ gũtiarĩ andũ kana ona college ũguo the first years rĩ mũtiarĩ na rumors cia mũndũ ũhũthagĩra love potion kũu uni ahiki ndigwĩte hujawai aija nĩ gũkoragwo nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra love potion ũhoro ũyũ ũiguaga wa kamũtĩ ũgĩkorwo ũrĩ wa ma mũndũ akagĩrĩrwo ũhoro kukariwa chapati gũkĩrĩ andũ maikaragĩrwo cabaci no rĩu nĩ kũrĩ love potion ya biũ ũkerwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ mũrogi ũrenda mũirĩtu ũyũ wĩta wa Wambui ũgwĩka ũguo ũgũka tũ toothpick ũcoke ũkengũhe ndawa ĩrĩ ho wona rĩu agũkuhĩrĩria rĩ wĩhake moko na ĩrĩa ĩngĩ rĩ ũhake ga toothpick-inĩ gaka rĩu wambie kũrĩa kĩ toothpick agĩũka rĩu wona woka akorwo nĩ niĩ ngũkwenda na ndĩna love potion rĩ rĩu tũkĩaria nawe rĩ rĩu tondũ ndĩrahuhia rĩu nawe wahuhia rĩera rĩakwa rĩ rĩu ũkahuhia ndawa ĩno rĩu ti kwendana tũkwendana no ndawa ĩno nĩ ĩgucanagia ta magineti rĩu hĩndĩ ciothe ndawa ĩyo wahuhia rĩ na ndiamĩhuhia rĩu ũrĩikaraga yaingĩra rĩu thĩinĩ waku system-inĩ rĩ na niĩ system-inĩ yakwa rĩ rĩu tũkambia kũ-attractana ona wona wauma nja wathiĩ ta rĩngĩ kahinda rĩ ngagwĩkĩrĩra kanini kĩrĩa ũkũnyuaga na niĩ nganyua nona rĩu ndawa ĩno ĩkagucania rĩu ĩrĩ thakame-inĩ yaku rĩ na niĩ thakame-inĩ yakwa rĩ tondũ nĩ ya mũndũ ũrĩa rĩu nĩ ĩrahota gwethana ĩkagucania nona rĩu harĩ kanda ĩmwe yathire ĩgĩthiĩ kũgĩra ndawa ĩyo harĩa rĩu yaikarire rĩ ĩkĩona mũirĩtu ũcio na mũirĩtu ũyũ rĩ nake mokĩte na cũcũ wao no rĩu mũirĩtu to marĩ na cũcũ wao rĩ matingĩahotire kwaria na kanda ĩno rĩu rĩrĩa onire kanda o harĩa rĩ rĩu tuge ta harĩa ũguo ta mita ta 20 ikimuona ri nayo kanda ni gukeroka nona no harathi hakuhaniriirie muhiki uyu akiona atiri kanda no yahota gutuhuka na mena shushu wao ugukaire turi agicoka gakira shushu wao atiri gathi kahinda nona riu nake shushu wao magikinyanira na kanda ino ikiona ona mahitukana na shushu wao ri
ndikuhota kwaria na muiritu uriku ogwe kudire na shosho wao muiritu yoke amigeithia ri riu shosho wao athie no ru mahitia maria yekite ri yone na muiritu haraihu ni yakorirwo ehaka ndawa iyo na ekirwo magatuthi piki makiendana na shosho na shosho cio ni akoretwo akuirwo nuona ni athia akwita akurio Reke mendane na shosho reke shosho nyo ikeno reke mandawerie rurumuke reke ndawerie rurumuke riu thina wari umwe murogi uyu wamuhete ndawa ino ri ndangihota kumurogora riu no uthire kuri murogi ungi munene gukira uyu nigetha urutwo ndawa ino no riu na arutwo ndawa nona ni makoretwo makena na shosho riu matiatiganire makiru no maikarire uguo no riu hana hatikire kindu kingioka no ikarire uguo Ina kwarete iria nirenda cia usongi ninge kwenda mbere yaike andumire bisa yake andumire bisa yake kwenda jongi matinyarari ninge korwo amasiara mana kwenda korwo Tare mothomu iretereti no irugenge tondu gwitu ni mutugo bari itwe ikagia icokio tondu gwitu wekerumi tutikanoho eiretu ndogonye tutikanoho eiretu ndogonye Onyonere mwe wina magego tamangere maimunanja mataganu magundu mothe kama huko ningia korwo matuma bage nyondo isuhe takira tina muthiere wakeo korwo kwenge ai otambata yakengei otambata Koimeraini noyo jongi nego kinderia nego sonoka nesongi wayo nego sonoka nesongi wayo Senakeo yamundo keyo orio kuona jongi teo negi korwo ne copyright na menyere
nĩkĩo kĩheo gĩcigĩrĩra karia-inĩ gakarĩa nduci karia-inĩ gakarĩa nduci. Ucio no ngayo ngitwara kuguo kugaga koguo matiko tondu kuorete icio ciothe hamwe ri ti raithi tagwa Waweru wa Karunga kana etagwa Waweru Njongi rwimbo na nĩ rũthaka mũno rwimbo rũu iga kuhikia Njongi we wamenya mũtingĩkorwo atĩ na problem na problem ona ũngĩkorwo na mũthuri ũtarĩ mbeca na ti mũthaka rĩ ũtangĩgĩtunywo nĩ mũndũ ate agiko kwĩ hati break rĩu ũtangĩhirwo inona ũtigĩtwo nĩ mũndũ ũramenya ndarĩ ũndũ mahana tondũ rĩu nĩ ũgũkĩrigwo rĩu angĩkorwo cio nĩ andigari kandikirikĩni ndarĩ mbeca na ndarĩ cura rĩ cura na nwarona na ndigari hĩndĩ na gathĩna ndũyũ ũngĩgĩtigwo nĩ mũndũ wĩna mbeca kana ũkĩrĩ na cura mũingĩrwo ũcarie kwerete ta icio Waweru ũyũ arauga ũcoke ũigue nĩ ekũigagĩrwo thara na hau kĩanda atĩ nĩ watunywo hapana. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. cikihanda themwe ĩrĩa yatigaria ndagĩka 12 Fidelis Wang'ang'a nĩ agũkorwo gũtambũrũkĩria maya na mangĩ maingĩ. Ministry ya gĩthomo kũberegenya Weru mĩbango ya mathomo nĩguo kũiganania tamu ciothe ithatũ. Thirikari ya kaunti ya Nairobi kũmũrĩkwo nĩ kwagagia arĩa marutaga biacara ya kwaka iratũ rangi. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka matanya ma budget ya mũigana wa tiririoni 4.8 ĩrĩa ĩgathomwo rũciũ. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ Fidelis Wang'ang'a nĩ agũkorwo gũtambũrũkĩria macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Icenio rĩa thũgũri tukimurika thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Ndakwĩithia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku na Inooro FM ngihoka nĩ watindie wega njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Ithaa nĩ rĩa gũcenia thũgũrĩ na nĩ wega andũ gũikaraga magĩikagia ritho manjarara nĩguo tũigaga na hau gatene. Ngwĩhoka na rĩu nĩ ũranyita wega ũguo nĩ kuuga atĩa maũndũ-inĩ megiĩ biacara na ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ gũgĩcenjagia. Biacara nyingĩ kuma na hau gatene itũrĩte cikoretwo ikĩruta wĩra ikĩhoka atĩrĩrĩ indo iria marabatara arĩ raw materials arĩ indo ndĩku ona kana motungata marĩkoragwo meho hĩndĩ ĩrĩa mabatarania. No nĩ tũrathiĩ tũkĩonaga ũguo tiguo na tũkarutwo mũgarũ tondũ nĩ tũrathiĩ tũkĩonaga wona kwagĩa wagagu thĩinĩ wa thĩ cia nja. Ithuĩ nĩ tũrakorwo tũkĩhutio na mũno makĩria kũrĩa kwahutio international trade routes kũrĩa gwatuĩka nĩ kũrĩ na mbeca cia kũrĩha meri nĩgetha tũrehere mĩrigo o nginyanagia gwagĩtuĩka indo iria cia bata tũrabatara itironeka. Kũngĩtuĩka nĩ kwagĩa na ngahĩha kũndũ kũrĩa kwa bata mũno ũkoragwo ũkĩhutio nĩ njĩra cia meri hatirĩ ũndũ ta nganja mathogora ma insurance mathiaga igũrũ na ũndũ ũcio ũgatũma ona mũkinyĩre wa indo iria irabatarania ũikare wĩ mũcerere. Gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tarĩu tũkoragwo tũkĩriraĩ mũno na raw material nyingĩ cia kuma na nja. Angorwo nĩ macini iria iraruta wĩra, angorwo nĩ indo cia thibitarĩ, ndawa na pharmaceuticals ciothe, angorwo nĩ electronics ona nginyanagia industrial inputs na ingĩ tũkoragwo tũgĩcaria na nja na tũgakorwo tũkĩona mathogora mathiĩ igũrũ kana tũtuĩke nĩ twacerithĩrio ona ithuĩ nĩ twacina. Tũngĩcoka tũke gũkũ mũciĩ tũkore nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano ĩtarathira, mabara makahingwo kũgĩũka mundio mĩaki na rĩngĩ tũgathiĩ tũkona ona nĩ kwagĩa na wagagu wa kwaga ũgitĩri wa kũigana ũndũ ũrĩa ũtũmaga mĩhang'o ya ũkui ĩtharare. Gwatuĩka rĩu ningĩ mĩrigo ĩrĩa yume mĩcerere ningĩ nĩ
magacererwo makiria na andu magatuika na matihota gukinya indo ciao thiini wa mathoko. Biashara no nginyanagie korwo ikiruta wira kuringana na kiria hotaga kwendia, no angikorwo yona margin nini icoke gomane na mathina macio ndirathie kugweta, we na nie ne tuwe ati biashara yo no ihingirwo kana makorwo makieheria indo ciao, kana angikona indo cia guthuka narua hathara niyo twambagiriria gukorwo tugitara. Na tondu guthoma tubataire guthie tugithomaga na tukageria kugia na macokio ri, ni turarikia kumenya riu murutire wa wira ti uria ndirauruta wega, no ni kana no ndirugamie kungituika ni kwagia na ngahiha, na mundu ndarugana kanua tu kana na gwiciria ni kwarira kana kiria twitana kimoni strategy. Umwe wa maundu ma bata no nginyanagia twiciria atiriri, kindu kiria nyendagia supplier wakwa ni umwe akoragwo aimite eri imwe ingihutio ni maundu maria tuonete so far, kana mangitanywo no mahanike. Kungikinya ni uguo ni wega gukorwo giciria tiga we no cio ngimungiteithania nake nigetha ugakorwo kiararamia gitama, ndukanatuike mwena umwe wa hinga ona eno wa hinga. Ni wega uhote gukorwo gicaria supplier alternative na ugakara ukimenyaga ona riria gwikwega murarutithania no ria muraruta nake riu ni urihota gukorwo mukiraniria no yungi nigetha biashara yaku ndikanarugame. Ni wega uhote gukorwo kiuria atiriri, ti kaingi tuguraga indo tuigire, no riu ni kuronekana no mubango mwega uko ina karisavu gangihota uko akiga tuindo tuigana ona tungigutindikanga tungikurugamirira kungituika ni kwagia disruption o yothe igimaine na supply chain. Tungiuma hau no nginyanagia twiyuria atiriri, niki kiu tugiraga na njana no tuone guku bururi-ini kungituika no kionekeri, niki kingigiria tuthondeke network njega na andu aria mararutira wira o guku na thengia uko ringi indo ciao cina goro ona no maikare mariho nigetha magakunyitagirira ukamarugamia na kaundu gaku kawira oro kanini ukamaheaga nigetha magakorwo makiri na mweke ucio rona wa gukorwo magithukuma nayo gaikara wi biashara-ini. Teknology tutirinde turimitiga na thutha, ino niri guteithagia muno kumenya kurathia atia thiini wa thi, niri guteithagia gu track mirigo yaku ikinyite ha, nega guteithio na guikia ritho manjara roguo ndakwira nigetha ukamenya niki gitanyitwo rucio na kingikuhutia atia thiini wa wira waku, nega guteithiriria muno thiini wa supply chain monitoring systems iria ingituma biashara ingituika ni irarahuka ingejeru kana niguo kugia no kunderu wa kindu ni ugukorwo wibangite na njira iria yagirire. Uhoro wigi logistics tutingiotigana thutha tondu angiko ruti ya transport ni rehaga thina, ni kuri na point ingi tungihota gukorwo tukihuthira ta warehousing options, na riu ningi tucarie njira ingi cia ku distribute mirigo iria tungikorwo twinayo. Mubango tocio ni wa kuonekana ni wa bata na wa guthondekwo na njira na ihenya utoria kungihotekeka amuru ucio rutio iyo. Iyo uhoro wigi mbeca, biashara ni cash flow. Angituika hatire na biashara ero rehe mbeca umuthenya umuthenya ni kuri kinya handu kugia na thina wa biacio, na ni undu wa kumenya uguo ri ni atia tubataire gukorwo tukibanga ni mbeca iria turiga angikora atinagia gicunje kia 60 hari igana gia kiria wona nicio cia biashara kavonge ongerera gikinye gicunje kia 70 ona we hatika ukamenyaga nae ndungihinga wira. Na waria makiri na uigiririki wa gututhondekera mabarabara na maundu maria mangi mothe ma security ta bururi witu thirikari itu no nginyanagia nawe korwe giciria tugwika atia tuthondeke infrastructure nigetha andu itu matikahinge mawira, tugacirithio gitiri na tuhote gukorwo tukinyitanira na andu aria me thiini wa itaruta cia East Africa nigetha gutigirira ni twa support biashara citu o uria wothe kuri, na nginyanagia aria mararutira wira guku makorwo magiteithiririo na capacity na ngombo na gutigirirwo ni mahuthirio mwitaratara ya kuigithia nigetha tugie na manufacturers aingi toria kungihotekeka. Biashara irathie gicenjagia no nginya tutwarane na mahinda. Gia na hwaini mwega, njitagwa Mbui wa Githungu mwana wa muthamaki. Icenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biashara-ini yaku. Mombasa mutito anderi ngoi ndio na nderi reira muonire mwendo ari ngongo ngoi ila to budora ngonyera ka oka mushurio wa modo ngoi ororororo kira kira baby ororokira ororororo kira kira baby ne botu mangoi enge
ndo mwendo asai nagata wei wathenge ngoi dio na deri magana matatu iramurerema ngoi sisire tieni nyama ya wei nkwete na ngoi ng'ong'o iratoguthura ndiragwana ngara ndiragaragara ndiragwana ngara ndiragaragara ngoyira kauka mukwa ororororo kira kira baby ororo kira ororororo kira kira baby negotuma ngoi yenge no igwe ndore wabiragwo tene mundu arakua mwendwa na ngoi akua mwendwa na ngoi macoka mathie mutito wa ndei yes maingatithio ni dio na kiria na nderi ni urona dio acha dio ni nyoni nene. It is the biggest flying bird dio na dio ri dio ni riaga twana ungikomia kana handu kirima ndura twana twakomagio tene inyuĩ nĩ mwakomagia twana karai mugunda ndonaga toni ni kihingada gwitu ndionete gwitu koma irai ona ni ndikihingada arafu ni mari na gakoti karia ka Musa gakoti ka Musa one kau ni ko gukomio ha gukoma mugunda ri ni nyonete no ti gwitu riu ri ungikomia mwana mugunda wage kumuhumbira wega maitho ma mwana ni matraktaga dio riu dio ri hari kana yoete na ndiakarire iyuke kanyita ugu na machuka ndu karengeti kangi kohagwo twana ikiambata na komuti iguru ndaihu no ndiakarire igikarera kana kaugeta gothe okay igikarera iyathiaga okiria yanyita igakarehera okiria yanyita igakarehera likikana kanore likikana kagie afya likikihigitungwe likinene ha ruri ruge ikara muti iguru na kuru nguru gikinene ha gikinyia kindu miaka 14 no kiwidio no yoke neo nyina riu muthenya umwe ri ikiambia kuma muti iguru ikiharuruka yakinya nuthu ri karugano kau gakwira rucio uria gwathire akihina dio ithe dio muciari wake odi akiririkana rito ni ngukondoria mami kajuria gwathire atia yakinya muti nuthu kuria kegure hau ni hotukanjiriria kanjia hau rucio uguo muthikiriria mwende turi na appointment tuigua atiriri hihi mwana uyu ri arirwo ni dio ri guguthia tia acokirie gituika ki na ni haruruka kuma muti iguru na ningakonyitithania na yothe maratuma ndumiriri cia wendi mwega guku ng'enda-ini kugerera kuria kwa Die Hards guothe muigue mwamukira ingatho citu bas rucio tucemanie kwa dio kihina dio ri arafu sasa thank you muno muthikiriria asante sana muthikiriria mwende ni twagitindanio wega njitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira na ni njui mwana wa dio ithe watania guku weraria na mwathani rucio tukaheo cia dio Mogene motare Inoro FM Haya weka kaende Inoro hwaine Ministry ya githomo kuferegenya weru mibango ya mathomo niguo kuiganania tamu ciothe ithatu. Thirikari ya kaunti ya Nairobi kumurikwo ni kwagagia aria marutaga biashara ya kuhaka iratu rangi na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka matanya ma bajeti ya mũigana wa tiririoni 4.8 ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa rũciũ. The midterm break for the second term of the 2026 school year will take place as scheduled from the 24th of June 2026. On education, we shall fully fund free primary education
at the statutory 1,420 shillings per pupil per year. Kaunti ya Murang'a, aciari a Murang'a nĩ mehotete kũrĩhĩra ciana ciao cũrũ na kũmahe irio. No rĩu kĩrĩa gavana witũ ara-prioritize nĩ kũhe ciana ici irio cia kũrĩa, mwarimũ akaigwo kando, tũtiramenya nĩkĩ. Ĩrabidi mũciari aringie mwana kĩroko na amũgĩre hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ barona ũgwati no wĩtigĩre mwana no agwe rũĩ. Ĩno nĩ barabara ĩmwe iria itanyĩtwo nĩ gwĩkĩrwa rami na contractor already nĩ mũbe wĩra. Amukira ngeithi ciakwa ni mathaa mega ma hwaini ndirakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kumenyithie maria tukuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Turambĩrĩria na ciĩgiĩ gĩthomo na ministry ya gĩthomo nĩ yanĩrĩire mĩbango ya kũberegenya werũ kalenda ya mathomo na nĩguo gũtigĩrĩra tamu ciothe ithatũ nĩ ciiganana. Uyu ni umwe wa mitaratara ya kuhitana na ciĩko cia wagagu na ngero iria ikoretwo ikigumira mathukuru makiria tamu-inĩ ino ya kerĩ. Ukinyeria riu mathukuru 204 nimo magomete kana magacina tamu ino ika. Gukiri uguo Minister Julius Migos Ogamba augite ni mekumba kamiti ya mwanya iria kuberegenya mogarũrũku maya. Wandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ino. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, Minister wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba augĩte mathukuru 204 nimo marĩkĩtie kũgoma gũkũ arutwo a mathukuru 59 magĩcoka mathukuru-inĩ na kũthiĩ na mbere na mathomo na nĩguo kũgirĩrĩria gĩthagathago ta kĩrĩa kĩonekanĩte mathukuru-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ. Minister Ogamba augĩte kwambĩrĩria mwaka ũkĩte kalenda ya mathomo nĩ ĩgakorwo ĩgĩberegenywo werũ nĩguo gutigirira tamu ciothe ithatũ nĩ cigananĩte. Tamu ya kerĩ ĩrĩa arutwo marĩ nĩyo ndaihu makĩria harĩa ikoragwo na ciumia 14 ĩkĩringithanio na tamu ya mbere ĩrĩa ikoragwo na ciumia 12 na tamu ya gatatũ ĩrĩa ikoragwo na ciumia 9 tu. We are now going to rationalize that and probably have 12 weeks across the board. We are working on that, but from next academic year the terms will be rationalized as part of the reforms that we are doing to engage to ensure that our students do not get exhausted when they are in school. Makinya mangĩ ministry ya gĩthomo ĩgũkorwo ĩgĩtacukia nĩ kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtuĩria gĩtũmi gĩa gĩthagathago mathukuru-inĩ maingĩ. Gũkũ nao arutani anene a mathukuru ma thekondarĩ makĩũrio kũigĩrĩrĩka. And what we want to do is set up a multi-sectoral team to review the whole spectrum, find out what really needs to be done once and for all to resolve these issues. Oho Migos augĩte rũtha rũkuhĩ rwa tamu ĩno rũtigũkorwo rũgĩcenjio na gũtirĩ mathukuru mekũinũka mbere ya tarĩki 24. The midterm break for the second term of the 2026 school year will take place as scheduled from the 24th of June 2026 to the 28th of June 2026. The schools shall strengthen safety measures and address any concerns and grievances that learners may have raised before the end of the half term. The schools shall also intensify guidance and counseling programs and strengthen learners' grievances handling mechanisms. Oho mathukuru nĩ mathĩtwo gũthagania mĩcemanio ya hinahi na aciari nĩguo kwarĩrĩria ciĩgiĩ arutwo na gũka na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra arutwo nĩ maiganĩire mathukuru-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Rĩu tũhũgũkĩre ciĩgiĩ bajeti na nĩ ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na minister wa kĩgĩna bũrũri-inĩ John Mbadi muthenya wa rũciũ nĩguo agathoma mahũthĩro ma mbeca cia thirikari ma mwaka ũyũ wa 2026 2027. Bajeti ĩno ya mũigana wa ciringi trilioni 4 na bilioni 800 igathomwo mathaa-inĩ ma mĩaraho arĩyo nene mũno gũtemanio. Na mbunge ya bũrũri nĩ ĩrahĩtũkirie mogarũrũku harĩ mendekithia ma bajeti ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna kũrĩa mabilioni ma mbeca mehereirio honge imwe na gũtwarwo kũrĩ honge iria ingĩ. Joseph Wachira nĩ aratarĩria.
And by the way, I've said it, that increasing tax rate is not the solution. Riboti ino ya kamiti ya bunge ĩgiĩ bajeti yongereire ministry ya ugitĩri wa thĩinĩ ciringi bilioni 8.8 kuma harĩ kĩgĩna kĩa mbere kĩrĩa kĩendekithĩtio. Hihi na hihi arĩ kumana na gũgatigĩrĩra ministry ino nĩ yagacĩrithia ũgitĩri mwerekera-inĩ wa campaign na gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Rũhonge rwa ũgacĩru rungu rwa ministry ino naruo rũkĩongererwo ciringi bilioni 5.47 rũkĩrũmĩrĩrwo nĩ ministry ya maĩ na ũtheru ĩrĩa nayo yongereirwo ciringi bilioni 4.89. Ministry ya hinya wa kũhũthĩka ĩkongererwo ciringi bilioni 4.25. Rũhonge rwa ũitĩrĩria wa maĩ rungu rwa ministry ya ũrĩmi naruo rũkĩongererwo ciringi bilioni 4. Ministry ya mbirarũ yongereirwo ciringi bilioni 2.3. Kamĩtĩ ya mĩgũnda ĩkongererwo ciringi bilioni 1.91. Rũhonge rwa ũrigitani naruo rũkĩongererwo ciringi bilioni 1.68. To realize these fiscal outcomes in the financial year 26-27 budget, the government will continue to pursue a prudent fiscal consultation anchored on sustainable domestic revenue mobilization. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gũtarĩria gwĩkĩrĩra mathomo gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria mũno wongereri wa arimũ. Rũhonge rwa wandĩki wa arimũ Teachers Service Commission TSC rũkĩongererwo ciringi bilioni 1.6 kuma harĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩatarĩrĩirwo. Ĩrĩ narĩo gĩthomo gĩa thĩ kĩongereirwo ciringi bilioni 1.22. Sekta ingĩ iria ciongereirwo kĩgĩna gĩa thĩ wa ciringi nuthu bilioni nĩ rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na wabici ya president ĩrĩa yongereirwo ciringi milioni 345. Ona kũrĩ ũguo no kũrĩ na sekta ingĩ inyihĩirio kĩgĩna kuma harĩ kĩrĩa kĩendekithĩtio nĩ ministry ĩno ya kĩgĩna, kũrĩa ministry ĩyo yo nyene ĩnyihĩirio kĩgĩna kĩrĩa yetarĩrĩire na ciringi bilioni 9.59. Mothe kenda wa 10 mũrĩhi wa igoti akĩrĩgĩrĩra magoti matigũkorwo makĩongererwo na marĩa monganio nĩ makũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtarĩ na wanangĩki. Na guokorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti naguo nĩ mokĩrĩte mũno. Tikire gũtũnyihĩria kana kũnyihĩria andũ a biacara magoti marĩa makoretwo magĩtio kuma arĩa nini arĩa megatagatĩ-inĩ ya biacara nginya arĩa marĩ igũrũ magoti manyihanyihio nigetha andũ mahote kũruta biacara. Arĩa biacara nĩ ithũku mũno. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira, na no nyende gũkorwo ngĩigua woni waku hihi matanya maku harĩ budget ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa rũciũ nĩ marĩkũ, nĩ honge irĩkũ ũngĩenda kuona igĩthukĩrwo kĩgĩna makĩria, na hihi nĩ indo ta irĩkũ ũngĩenda kũigua ikĩnyihĩrio magoti o rĩrĩ twetereire minister wa kĩgĩna agagĩtemania mahũthĩro ma mbeca cia thirikari mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Ririkana hakuhĩ nuthu ya budget ĩno ya tiririoni 4.8 igakorwo ikierekerio kuriha mathirĩ. Reke tukorwo tukiaranĩria wona twarika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Naguo mwaho wa mũng'ethanĩro rĩu nĩ ũtemanĩtie budget yao ya keheri ya mwaka mwerũ wa kĩgĩna. Atongoria a mũng'ethanĩro marathingata ambunge gũgateanĩria mamwe ma mendekithia ma kũgatithia mũingĩ magoti na marĩa marĩ budget-inĩ ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa rũciũ. Atongoria ya Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, Rigathi wa Gachagua wa DCP na Fred Matiang'i wa kĩama kĩa Jubilee maugĩte thirikari itathinga mahoro ma ungumania na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ, a Kenya megũthio na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Sam Njuguna nũrĩ na ici. Mathaa manini tu mbere ya minister wa kĩgĩna John Mbadi atemanĩtie mahũthĩro ma thirikari marĩa nĩ ma mwaka wa kĩgĩna wa 2026-2027. Mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ wagithĩtie kĩene budget ĩyo ũkiuga nĩ ya gũthinĩkania Mũkenya. Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Justin Muturi na Rigathi wa Gachagua maugĩte harĩ history ya bũrũri ũyũ mendekithia ma mĩtaratara ya ũngania wa magoti ma kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2026-2027 ĩkũhatĩka na njĩra nene arĩa mananagio ta hustler. The level of wastage in government is unbearable. You have noticed clearly from the proposals we have made that we can live within our means. And many other proposals which you see when you read the full
peaceful documents are meant to restore dignity and accountability and return the country to the rule of law and constitutionalism. Mungethaniro ukiuga thirikari ya Kenya Kwanza o kuma kuyukia wathani ni agite guthinga mianya hamwe na mahoro ma witangi wa kigena kia muingi na kiria gikoretwo gikiura na njira ya kungumio. Shall fully fund free day secondary education at the state rate 22,244 shillings per student per year. You are being asked to start paying for these houses. Please don't. You just lose your money next year. Keep away from those avoidable houses. Next year, William Ruto and his people will go home. There will be a new administration. Mwahuyo ugikinyiriria ni ukagarurira mamwe ma matacukia ma Kenya Kwanza makiria ta mutaratara wa waki wa nyumba cia thogora wa thi, mutaratara wa marihi ma urigitani SHA, kugikinyaniria ni makayukia uhotani ithurano-ini cia mwaka ukite. Makiaria na andiki a mohoro mwena wa Karen guku Nairobi mendekithitie abunge gugathurima na kinyi mendekithia ma bajeti ino hamwe na watho wa kigina. My recommendation strongly, like that of all right-thinking and positive-thinking Kenyans, is the finance bill then should be rejected in total. I want to ask our members of parliament in the National Assembly, those who believe to be the forefront in rejecting on the floor the 2026 finance bill, please be present for a division so that Kenyans can know who voted with them and who voted against them. Handu-ine ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njĩtagwo Sam Njuguna. Tukiugukira ciĩgie ũgima wa mwĩrĩ rĩu ni atĩ thirikari nĩ rugũririe wandĩkithia wa irore thĩinĩ wa mũtambo wa SHA kana biometric kũrĩ ciana iria irĩ gatagatĩ ka mĩaka 7 na mĩaka 17 na nĩ itemi rĩtanyĩtwo kũhũthia mũtaratara wa gũtambũra arĩa marĩhagĩrwo SHA na kũhĩtana na mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire mũtambo ũyũ. Wandĩki witũ Ina wa Kamũkwa agĩtarĩria. Minister ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte wĩandĩkithio ũcio wa kuoya irore na njĩra ya nenda cia kĩrĩu nĩ ikinya rĩa bata harĩ gũthondeka mũtaratara wa kĩrĩu wa ũgima wa mwĩrĩ na gũkinyanĩria gũkũrĩkana kwa naihenya kwa arĩa maragunĩka na mũbango ũyũ hamwe na kwamũkĩra motungata hatarĩ mĩhĩngo yothe. Today we are officially launching the expansion of the SHA biometric registration exercise to dependents aged between 7 to 17 years. These initiatives marks a decisive step toward a fully integrated national health identification ecosystem, building directly upon our successful audit biometric rollout. Duale no ugĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũneana mĩtambo makĩria ma 8,000 ya gũkinyanĩria wĩandĩkithio ũyũ kũrĩ mathibitarĩ matiganĩte ma mũingĩ guothe bũrũri-inĩ, na oho kuga atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie mĩario yĩgiĩ ikĩro cia marĩhi kũrĩ thibitarĩ itiganĩte, ikinya rĩrĩa rĩkũnina ciĩko cia mathibitarĩ kwamũkĩra marĩhi matetĩkĩrĩtio. The era of uncontrolled co-payment is officially over. My message to all beneficiaries and healthcare providers is simple and unequivocal. Walk in, receive care, and walk out. Any facility demanding unauthorized cash from our public officers for services covered under the approved package will face immediate suspension and be compelled to issue full refunds. Munene wake Minister wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku augĩte atĩ ministry yake nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria marĩhi mothe kũrĩ rũhonge rwa SHA na koguo gũtirĩ mũruti wa wĩra wa mũingĩ ona ũmwe wagĩrĩirwo kwaga gũtungatĩrwo rungu rwa mũbango ũyũ. We are committed and we have ensured all the dues for public servant payable to SHA have already been remitted, and that is the truth. Over 6 billion has been remitted to SHA. Kanjo ya magavana ĩtongoretio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa Mũthomi Njuki ĩkĩranĩra kũnyitanĩra na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkinyanĩria mũbango ũcio. Therefore, we embrace the role that the ministry plays in ensuring that we are coordinated in this collaboration to ensure that we have uniform medical services to every Kenyan, irrespective of where they are in this country. Arina muciĩ wotũginota na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩu ĩrorio ĩtige kũhingĩra maitho kĩrĩro kĩa onjoria arĩa marutaga wĩra wa kũhura iratũ na gũcihaka rangi. Maugĩte nĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mahamũrithirio kuma taũni-inĩ thĩinĩ kũrĩa matũrĩte marutĩire wĩra. Maugĩte igeria rĩao rĩa kwaranĩria na Governor Johnson Sakaja rĩtikoretwo na umithio. Jathani Kamau
nĩathikĩrĩirie makaya mao. Makiria mao njoria igana rimwe rĩa 20 arĩa makoretwo makĩhurĩra andũ iratũ thĩinĩ wa taũni gatagatĩ nĩ matetetio kũnyamario nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. Magĩtongoria mũikari gĩtĩ wa Zakaria Mwangi maugĩte kuma mwaka wa 2024 matikoretwo makĩruta wĩra thutha wa kũingatwo harĩa marutagĩra wĩra wao. Nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno kuma rĩrĩa wathani wa Gavana Sakaja waingire thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi, tondũ hau thutha mĩaka ĩyo yothe tũkoretwo tũkĩrĩha license andũ makagira tũrangi Nairobi, kwanjĩrĩria andũ makaga na itĩci nene naya agasturu mũndũ na gasturu kanini aikara thĩ handũ akaheo marũa make akaruta wĩra. No rĩu nĩ tũmakĩte mũno tondũ wa ũtongoria wa Gavana Sakaja, nĩ tondũ nĩ atũmire marũa na ndendaga nginya ona gũtũthikĩrĩria ona thutha wa kwandĩka marũa maingĩ makũrĩa wabici ona tũngĩthiĩ kũrĩ gwake wabici ndonekaga, twĩragwo arĩ mĩcemanio. Joseph Kagori na Deni Muruka maugĩte mambĩrĩirie kũrutĩra wĩra taũni gatagatĩ mĩaka-inĩ ya 80 no rungu rwa wathani wa Gavana wa ihinda rĩrĩ Johnson Sakaja nĩguo makorirwo makĩingatwo kũrĩa marutagĩra wĩra. Marũa macio twahetwo 1980 ndarĩ ũmwe wa arĩa mahetwo marũa ma mbere, na rĩu rĩgũkinyĩte kahinda tũkahanga issue mũno, tũkerwo rĩu rĩrĩa tũthiĩte gũcomplain tũkerwo tũthiĩ back lane na back lane already nĩ maheanĩte harĩ hawkers. Rĩu tũtirĩ handũ tũngĩthiĩ, tũikarĩte ona wagagu tondũ ona twakĩona thigari rĩmwe ona angĩ nĩ kũra moraga ona ũgakĩũra na indo tondũ wareka cikare hau nĩ megũka macikue na nĩ ũkũrĩa thĩna mũnene wa gũkorwo ũgĩciruta kũrĩa general store. Nĩ maugĩte makoretwo makĩrĩhĩra marũa ma kũruta wĩra na kũrĩgeria ũrĩa gũcemania na Gavana Sakaja rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga. Nĩ tũthĩte thĩna mũingĩ mũno kwandĩka marũa maingĩ na tũkanoga mũno gũtira kũgwa ka wabici tũkĩmũcaria tũgĩcaria kĩhoto gitũ gĩtironeka, gĩtĩ kĩu aikarĩire nĩ kura citũ cirakorwo arĩ hau na nĩ maugĩte makiuga hĩndĩ ya moyaga wathani marenda gũteithia mwonjoria mũnini, na tũkĩrora ũguo mwonjoria mũnini nĩ ta mũhuri wa kĩratũ rangi ũrĩa gũkũ thĩinĩ wa taũni ũrĩa wagagĩte na njĩra nene mũno. Nĩ ihoya ritũ tuheo marũa macio twĩkĩrĩkĩyo tondũ handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na mũingĩ wa matũra mamwe ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ makoretwo na thĩna mũingĩ mũno thutha wa ndaraca ya Kathiri ĩrĩa marahũthagĩra kũringa rũĩ rwa Kĩrĩnga gũthũka. Ndaraca ĩno rĩu nĩyambĩtie kũhobokana thutha wa cuma imwe ciayo kũiywo. Na ikari marauga rĩu no ngari nini na nduthi irahota kũringa ndaraca ĩyo ũgwati ĩrĩa ĩcunjurĩte. Na kũrũmĩrĩra makaya maya ma mũingĩ, mũmbunge wa Gĩcũgũ Okiri Gĩcimo Gĩthĩnji manyitanire na maobitha rũhonge rwa Kera nĩ macereire ndaraca ĩyo na kwĩranĩra nĩ kwamba gũthondekwo wakamũiria yatheirwo kĩhonia gĩa gũtũra. Oho Gĩcimo augĩte ona waki wa mabarabara marĩa makuĩrĩirie ndaraca ĩyo no gũkorwo ũkĩambia. Nĩ mwandĩki witũ Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi ũrahinya ici. Erabidi mũciari aringie mwana kĩroko na amũgĩre hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ verona ũgwati no wĩtigĩre mwana no agwe rũĩ. Nĩ arĩa marakorwo makĩringĩra thĩinĩ wa ndaraca ĩno ya Kathire thĩinĩ wa rũĩ rwa Kĩrĩnga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, gũkũ aciari magĩtarĩria ũrĩa marakorwo na mavinda maritũ tondũ no nginya makorwo magĩũkĩra mathaa-inĩ ma kĩroko nĩgetha makorwo makĩreta ciana nĩgetha ikorwo ikĩrũgĩra thĩinĩ wa ndaraca ĩno, kuona cuma nyingĩ nĩ ithiĩte na mbere na kũiywo ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati mũnene. Atherere yaba nene mũno nĩ atĩ bena riski tondũ tũtingĩmenya kana no kerathi na mbere na gũthũka no ituĩke rĩngĩ ũtukũ tũtekũmenya. Arĩa maroka marĩ ageni matiramenya koguo ĩrambidi mũndũ akinyaba akorwo rĩ bana agacoka rĩngĩ akabũthĩra njĩra nene mũno kũringa mũrĩmo ũyũ na no korwo tĩkũya kũthiĩ kũndũ kũnene mũno. Tukagĩra kwĩna ciana ithomagĩra mũrĩmo ũyũ wa Kĩangwenyi ciumĩte mwena ũyũ wa Kĩmunye na gwĩcio ciumaga mwena wa Kĩmunye ciũkĩte mwena wa kuma mwena wa Kĩangwenyi ciũkĩte mwena wa Kĩmunye na rĩu barabara no gwĩtuĩkĩte thaici matingĩbota kũbetũkĩra hapa. Ũmbunge wa Gĩcũgũ Okiri Gĩcimo marĩ na andũ arĩa mahetwo kandarathi ya gũthondeka barabara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ mekinyĩtie thĩinĩ wa ndaraca ĩno na kuuga rĩu ndaraca ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria gwakwo, gũkũ akiuga nginya cuma nĩ igũkorwo igĩkĩrwo nĩgetha ikorwo ikĩnyitĩrĩra nĩgetha ngari nene ibote gũkorwo ikĩbĩtũkĩra bandũ aba. Ĩno nĩ barabara ĩmwe iria itanyĩtwo nĩ gwĩkĩrwa rami na contractor already nĩ mũbe wĩra na nĩ egũkorwa mwena ũyũ wa tondũ yumĩte mwena ũyũ wa KTI kĩa Misiri yũkĩte ũguo ya Kĩangwenyi nginyagia Nyagĩthũci nĩ egũkorwo akĩambĩrĩria wĩra anytime. Twacira na engineer wa Kera nĩ megũkĩte aba na nginya contractor mũcaina nĩ akorwo represented mũcemanio nĩ ũrĩa tuma naguo aba tuga barabara ĩno kana ndaraca ĩno nĩ ekwambĩrĩria gũthondekwa kana gwakwa permanently barabara ĩno
ya mwena uyu wa Mucibi kuma Bakibau kuthii ugu nginyagia gwikuruka o kia Misiri ino ni ekubewa priority ni mekwetha macuma marito taya macinirire no ni kwambe thondekwe ngari iria nene nginya ngari cia macani rori cia macani irigiraga macani ciambiririe kubetukira wangora kwina ngari kuaga ciana cia thukuru kana marori mangi kantuge atiriri waganu wa gutinia cuma ici andu aria matinite cuma ici matigikora maumite kunene ni andu maragwo kutwinamo ngiriboti Noro FM kuma thiini wa itura ria Kimunye thiini wa sub location ino ya Njuko wadi ino ya Kambare gicigo-ini kia Ombunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Tuthie kaunti-ini ya Murang'a kuria arutani a nathari mathiete na mbere na mateta thutha wa kuheo marwa ni thirikari ya kaunti ya Murang'a makiuga marathing'iririo gwikira kirore kandarathi njeru iria itari na waragania. Kuringana na arutani aya maugite ni mehaririirie kuiga mirothi amu thirikari ya Murang'a ndirathikiriria makaya mao. Na riu seneta wa Murang'a Joe Nyuto ni oritie thirikari ya Murang'a guthikiriria makaya maya toria turamenyithio ni mwandiki witu Masi Wadia wa Muriithi. Kithomo kia arutani ma nathari kaunti-ini ya Murang'a igitwikite muigwa kurio amu mathina maria maratungio arutani ma nathari matire na muthia iteta thutha wa ringi wa ica ikubi urio matigite na kigagayo ari marua makandarathi mari maruga mathing'iriirio gwikira kirore ona matekuthererio kire kiandikitwo marua-ini macio. Saturday on a weekend arutani itu matwikire ambushed masaine marero masaine contract kia hinya they are being coerced at masaine contract if not that you nyogwetha wira kundu kungi kana wira ringi uguo tiguo watho ugaga na tugaga atiriri ithuothe gutire mundu uri iguru wa watho. Makiaria mari wabici-ini ya seneta wa Murang'a Joe Nyuto arutani aya maugite thirikari ya kaunti ya Murang'a itwikite buramato ugwakinya ni kurumbuye mabata marutani ma nathari. Muturera kwira county government ya Murang'a irore kana ithingate wa mbere contract iyo maraneo masaine ya berugamio kinya mariririe maiguane. Nyuto agisakaya na arutani aya augite nikieba kuona ona thenge wa gwitungumania kio kiao gitirataburo akiuria thirikari ya Murang'a gutia kiboto kiao. He contract marakoriu masaina mweri wena makauga no mende riu makonu megusaina iyo marane makauga no mende handikwo wega ati no masaina automatically ni akaja area marasainite mweri wena. Kaunti ya Murang'a aciari a Murang'a ni mehotete kurihira ciana ciao curu na kumahe irio no riu kiria gavana witu ara prioritize ni kuhe ciana ici irio cia kuria no curu wa kunywa mwarimu akaigo kando tutiramenya niki. Thengia na uguo arutani ya marenda mandiko wira wa mutaratara-ini wa gutura na mongerero misara kuringana na watho wa igoti. Kire turauga kaunti ya Murang'a arutani ni tuwe wira witu na koro gavana no atuike fair enough atuhe PNP ithu no kirathi tungicoka tuthomithie mwana wa Murang'a. Whatever is signed by being cost na sign then in the next financial year mwae gutuhe pesa na niguthi na mbere kwaria na county government na dimere na nogeretwo ngiuga fata wa kurora na kuiga arutani aya na njira iria yagirire. Geribotera Inoro FM de county-ini ya Nairobi njitagwo Masi Wadia wa Muriithi. Tuthie mwena tukiuma guku Nairobi tuthie mwena wa igwa miti na iri njira imwe ya kugacirithia motungata ma ukui na kuhingura matura matiganite ma Laikipia. Thirikari ya kaunti ni ikirire guthondekwo gwa barabara ngurani wodi-ini ya igwa miti iri tanyitwo kunyitithania tauni ya Nyahururu na matura maria marigiceirie. Ni mwandiki witu Peter Mwangi urahinya ici. Wadi igwa miti iria ni imwe icigo iria iri na wingi wa andu ni kumwe kuria thirikari ya kaunti ya Laikipia imurikite kugacithia wagiriru wa barabara na ndaraca itiganite mwena uyu. Riu ithuĩ andu aria maikarite ya area ya mwire ni turonire twateithika handu hanene muno tondu tuturite twiguthi wabici ya MCA tugathi wabici ya mubunge tugathi kwa MCA tugathi kwa mubunge maita matangitarika na ndibate munene wari tuone barabara ino ya kulink kuma cemi guthii mwireri kwambata nigetha ihote kunyitithania matura maya mangi Gikingi, Emmanuel na Kayole. Barabara ino ri ni gututeithia muno tondu riu nona kuringa kuma mwena uyu guthi na gututiraringaga
nĩ gũtũteithia mũno na nĩ ahingahingũra area ĩno. Wĩra ũyũ nĩ ũrĩhotete kũrutĩka, ndũrarĩ ũndũ mũhũthũ, ĩno ti ndaraca hũthũ, nĩ ĩrĩte almost more than 15 to 14 millions ĩgĩgakinya hau. At least o mũndũ keki ĩno yaigua mĩtĩ tũthiĩ tũkĩenyũraga. Imwe cia tabarĩra ici nĩ ta ya kuma Cemicemi gũthiĩ Mwĩreri, barabara ya kuma Nyandarua boarding gũthiĩ gĩcagi-inĩ kĩa Maina na barabara ya kuma Karũga gũthiĩ Bethieri gatagatĩ kaingĩ. Tabarĩra ici irathondekwo nĩguo kũnyihĩria ahũthĩri na mũingĩ wa matũũra matiganĩte ma mwena ũyũ thabarĩ ndaya iria makoretwo makĩoha gũkinyĩra motungata ma bata taũni-inĩ ya Nyahururu. Andũ nĩ maratangĩkaga na njĩra nene, nĩ tuge ta rĩrĩa kwaihũraga thara tondũ harĩa hena daraja mbiri na harĩa mbere ya hakwa. Hĩndĩ daraja mbiri ciaihũra ũgereire njĩra ya gĩthĩnjĩro na tondũ andũ aingĩ mathiaga magũrũ, rũgakora rũĩ nĩ rũihũrĩte, rũkũmbindwo ũcoke thutha kinya ũkoinange rũndũ nĩgetha ũthiũrũrũke ũkĩre Ngomongo. Ciana cia cukuru the same. Ũguo tũteithĩkĩte nĩ njĩra ĩno na njĩra nene mũno tondũ nĩ kũhota gũtũrinki na ihenya Nyahururu na matũũra maya mangĩ. Na tiarĩ bara ũyũ ũrarĩ harĩ ta mũgũnda, tiarĩ bara ona hatirarĩ nginya mĩgogo, hatirarĩ ona kĩ. Nĩtũkenete nĩ ũhoro ũcio. Tũtiragĩthiĩ gũgagia customer kũndũ kũraihu mũno ũngĩgatwara customer taũni. Rĩu kuma ũguo nĩ ũkuona nĩ wanyihanyihĩrio kĩrĩa maguta, ndũkũhũthĩra maguta maingĩ. Barabara nĩ very important kũrĩ everybody, tondũ ũngĩkorwo wĩna ngari yaku na wĩna irio irĩ mũgũnda, gũtarĩ barabara ndũngiumĩria. Mũndũ nĩ arwarire ndangĩona gwa kumĩrĩrio. Kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrenda gũka kũgũra kuma na nja tondũ gũkũ nĩ kwendagio waru, nĩ kwendagio mbembe na minji na karati. Ngari icio rĩrĩa ikuma Nairobi na ikauma Naikuru igoka, ingĩkora gũtirĩ barabara, irio icio nĩ kũbutha ibũthagĩra mũgũnda. Ciana nacio igĩthiĩ thukuru itingĩona gwa kũgera. Riboti Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho mũno, na hau niho tũkwamba gũkinyia mohoro maitũ na ĩmwe kwa ĩmwe rĩu tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na rĩu cihandĩte thaa ĩmwe kahĩtũkia ndagĩka 25 nĩ ihinda rĩega mũno makĩria ngorwo ngĩgĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa nĩ tugaga nĩ budget eve kana nĩ hwainĩ wa gũkĩa. Mũthĩ ũkoragwo wĩ mũnene mũno wa gũthomwo kwa budget, na nĩ mũthĩ ũkoragwo wetereirwo na njĩra nene mũno nĩ amu mũthenya ũcio nĩguo tũgagĩkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa mahũthĩro ma mbeca iria tũrengagwo igoti na iria ingĩ thirikari ĩkoragwo ĩkĩrogota kũhĩtũkĩra njĩra itiganĩte igũkorwo igĩtũmĩka thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2026 2027. Na ĩno nĩ budget ya bata mũno makĩria kũrĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Ririkana mbeca iria igakorwo ikĩhĩtũkio nĩcio igũkorwo ikĩhũthĩka kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria thirikari ĩno ĩkahũthĩra gwĩka kambeini kũrĩ mũingĩ itanya-inĩ rĩa kũheo itanya rĩngĩ rĩa gũgĩtongoria bũrũri. Ũguo nĩ tũgakorwo tũthikĩrĩirie mũno na tũkĩrorera na njĩra ya hakuhĩ mũno, na nĩgetha tũmenye tabarĩra iria igũkorwo igĩthukĩrwo kĩgĩna kĩnene kĩa mbeca. Nĩ tũratanya hihi honge cia infrastructure nĩ igakorwo ikiamũkĩra igai inene rĩa mbeca tondũ thirikari mwaka ũkĩte ĩno nĩyo budget yao ya mũthia itena rĩrĩ rĩa mbere megũkorwo makiuga twĩkĩte ũũ no nĩ tũrarĩkirie tabarĩra ĩno na ĩno nĩ tũrambĩrĩirie ĩno na maũndũ mangĩ ta macio. Na tũraria ũhoro wa budget ĩrĩa nene mũno ya ciringi tiririoni 4 na bilioni 800. Nĩ budget thirikari yugĩte ndĩgũkorwo igĩrĩra a Kenya mũrigo wa magoti makĩria. Ona gũtuĩka msema kweli nĩ mũthenya wa rũciũ rĩrĩa minista wa kĩgĩna John Mbadi agakorwo agĩcomoka kuma kũrĩa treasury ekĩrĩte thuti njega mũno ta ya ready na akuĩte kĩ briefcase na kahũa ka ready karĩa magĩkĩraga agĩthiĩ mwe kwa mwe aumagarĩtio
nĩ arĩa makĩrutithanagia wĩra nao thĩinĩ wa Treasury aingĩre gĩikaro-inĩ kĩa mbunge mathaa-inĩ ma mĩaraho, na kuma hau tũgagĩkorwo twĩ matũ na maitho tũthikĩrĩrie marĩa magagĩkorwo magĩtemanio na tũkĩigue ona mũno makĩria nĩ kũ magoti magakorwo magĩkĩerekerio. Tondũ budget o yothe nĩ nginyagia ĩkorwo na ũrĩa mbeca icio igũkinyanĩrio na nyingĩ ciacio cigĩkinyanagĩrio na njĩra ya magoti. Na harĩ budget ĩyo ya mũthenya wa rũciũ, thirikari nene nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkĩamũkĩra igai nene rĩa ciringi tiririoni 2.8. Thirikari cia kaunti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũĩ nĩ gũkoretwo na ngucanio ciĩgiĩ mbeca iria thirikari cia kaunti igakorwo igĩthukĩrwo, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũĩ nĩ gũkoragwo na ngucanio o mwaka gatagatĩ ka ambunge na maseneta. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩkirie kũiguanĩra na mahĩtũkia atĩ thirikari cia kaunti igũkorwo igĩthukĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 428 thĩinĩ wa mwaka mwerũ wa kĩgĩna ũrĩa ũgakĩambia kũruta wĩra tarĩki 1 mweri wa Mũgwanja. Akenya makĩrĩ na matanya maingĩ na ataramu nao marĩ na maoni mao. Ririkana nĩ budget ĩroka rĩrĩ aingĩ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte mũno kĩmũhuko kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre iria rehetwo nĩ maũndũ matiganĩte, mamwe mamo arĩ kũhaica gwa thogora wa maguta kumana na gĩthagathago gĩa thũgũrĩ yamo kĩrĩa gĩgĩkoretwo kĩgũmĩire thĩ, na Akenya makaigua mahinyĩrĩrĩkĩte, na wathikĩrĩria ataramu makauga ona wonjoria ndũgĩtanyĩtwo gũkũra, tondũ rĩrĩa Akenya matuĩka matirĩ na ciringi mũhuko hatarĩ nganja na spending power matikĩrĩ nayo. Ũguo nĩ budget ĩgĩetereirwo na njĩra nene mũno. Ririkana nĩ budget ningĩ irathomwo rĩrĩ gũkoretwo na mathĩna honge-inĩ itiganĩte, rũhonge rwa gĩthomo, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri. Icio ciothe nĩ tũgakorwo tũthikĩrĩirie na nĩgetha tũmenye kĩgĩna kĩrĩa o rũhonge rũgagĩkorwo rũgĩthukĩrwo. Ĩndĩ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkĩigua mawoni maku wĩta Mũkenya, wĩta mũrĩhi wa igoti, ũrĩ ũmwe warĩa mehokeirwo gũtigĩrĩra nĩ magomania budget ĩno ya ciringi tiririoni 4 na birioni 800. Woni waku nĩ wa bata na nĩgetha tũigue maũndũ marĩa ũngĩenda mbeca ciaku igakorwo ikĩerekerio. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya Ũtaũku. Na reke thome ndũmĩrĩri cigana ona iria ũndũmĩire. Nyambĩrĩirie neno ya Maina wa Ngara kuma Gĩtũiga, aranjĩra atĩrĩrĩ, ningĩenda thirikari ĩgũithĩrie Wanjikũ indo cia mahũthĩro. Kwa Ũtaũku waongeze pesa ya Inua Jamii, nyumba 10, elimu na kilimo in that order. Na liko no wajira rĩtwa rĩaku. Ras wa Mwea ekũrĩa Kĩanjũgu aranjĩra atĩrĩrĩ, afya, elimu iongezwe pesa, na kwa majani chai, unga, mafuta iondolewe. Haya. Budget yagĩrĩirwo nĩ gũthomwo ya mbeca iria tũrĩ nacio, no ti cia gũkomba. Ũcio nĩ woni wa Gĩcinga Mũita ekũrĩa Gĩkondi mwena wa Mũkũrũ-inĩ. Ministry cia ũrĩmi na gĩthomo kũnyihĩrio kĩgĩna kĩa budget ĩrĩa ĩgathomwo rũciũ ti wega. Ũcio nĩ woni wa Mzee Mwangi Njogo. Arauga no ũkorwo kwĩ mahĩtia kũngĩtuĩka ministry ya ũrĩmi na ũrĩmi gũtuĩka nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri, na gĩthomo nĩkĩo tũĩ nĩkĩo mũthingi wa ciana citũ citikanae kũhĩtia kũnyihĩrio mbeca. Haya. Budget ĩgĩthomwo, thirikari nĩ ĩtĩkĩre gũtũrorera gĩthomo makĩria tondũ nĩkĩo gĩtũikarĩire mũno. Ũcio nĩ woni wa Paul Mwangi wa Kĩgoco. Ndathikĩrĩria ona alternative budget ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩrutwo nĩ atongoria mohoro-inĩ wa mũng'ethanĩro, na ndaigua nao makĩhana budget yao korwo nĩo me thirikari-inĩ, na ndaigua makĩgweta ũhoro wa gĩthomo na njĩra nene mũno, na kuga no makorwo magĩkĩnyihanyihia mũrigo ũrĩa
aciari makĩrĩ naguo. Bajeti ya tiririoni 4 na bilioni 800 rĩ, na wĩra no mĩcemanio ya kambĩini na ng'endo itarĩ na umithio nĩ yake. Nĩmongerere mbeca cia kũrũ na nyumba 10. Ariko no wanjĩra rĩtwa rĩaku. Haya, niĩ ngĩenda sekta ya gĩthomo yongererwo kĩgĩna kĩega. Ũcio nake nĩ Ndicũa Kabebero kũrĩa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũgithĩrio maguta ma kũruga. Ũcio nake nĩ mũrĩithi kuma Laikipia. Bajeti yagĩrĩire kũhagũra indo iria Kenya mahũthagĩra o mũthenya. Mũthĩi-wa kuma Kiambu Ting'ang'a. Twetereire mũno tũmenye ũrĩa bajeti ĩyo ĩhana. Acio nĩ John Muthoga. Ongeze pesa kwa health, education, urimi na youth fund ni Jenkins Mwangi wa Ben. Na reke tweterere kana John Badi na thirikari magithoma bajeti tuone kana nĩ tũgũteithĩka. Ũcio nake nĩ Steven Theuri kuma kũrĩa mwena wa Kĩanwe. Ithuĩ ta Wanjikũ kana Mwananchi rĩ, twetuire Njohi ũyũ no nginya korĩ Mwangangi Mũciri. Ndakwĩra nĩwe wekoragwo mbere wa minority. Arauga atĩrĩ Mwangangi Mũciri, ithuĩ ta Wanjikũ kana Mwananchi rĩ, twetuire njũhĩga cia maũndũ mothe kinyagia marĩa tũtataũkĩtwo wega. Ici cia bajeti timi nĩ ngatho. Rĩu rĩ, ndĩna ageni ndĩna ũhoro-inĩ wa ũmũthĩ harĩa ngwenda tũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩ o. Twĩna mũtaaramu ũmwe wa maũndũ makonainie na magoti na nĩ egũtũtarĩria hihi marĩa tũngĩtanya, especially nĩ njũĩ harĩa andũ aingĩ mũno metagĩrĩra nĩ kũigua ũhoro wa magoti kana nĩ mekuongererwo indo-inĩ cia kĩmũthingi kana nĩ mekũrutarutwo na maũndũ ta macio. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ica-inĩ ikuhĩ. Ĩndĩ ngwenda twambe tũhiũke kũrĩa Molo na nĩgetha tũmenye matanya mao nĩ marĩkũ na hihi ũrĩa maikaire kĩmũhuko mahinda-inĩ maya na maũndũ marĩa mangĩenda thirikari ĩrũmbũiyo. Karibu sana Joel Kimani wa Njũgũna na ũtũmenyithanie na athuri acio. Nĩ ngatho Fidelis Wang'ang'a na nĩ mataugo watarĩria ũranyamũkĩra kuma mwena wa Elbagon. Gũkũ nĩ Elbagon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgĩkĩmũrĩka bajeti ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna ĩrĩa ĩgĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthomwo. Na itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na aikari getha tũgĩkĩmenye matanya mao na hihi ũrĩa mwaka ũcio wa kĩgĩna wakĩmatwarithia. Ũkĩanjia na marĩtwa maku twĩre ũrĩa wĩtagwo na kũrĩa umĩte. Njĩtagwo John Kibia Njenga kana mũhunjia Njenga ikaraga itũra rĩrĩ rĩa Elbagon. Njĩtagwo Ndegwa na ndĩ wa mũikari wa gũkũ itũra rĩa Warubaga. Niĩ njĩtagwo Ezekiel Muturi kuma gũkũ itũra-inĩ rĩa Elbagon. Nĩ ngatho na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, hihi thogora wa mũtũrĩre ũkũhutĩtie atĩa gwaku mũciĩ? Thogora wa mũtũrĩre gwakwa nĩ ũhutĩtie na njĩra nene mũno na nĩkĩo tũrauga bajeti ĩno ĩgĩthomwo ĩkororwo mũno tondũ nginya ũhoro wa miumagarĩre ya wĩra, ũhoro wa mĩgate, ũhoro wa maguta marorwo, ũhoro wa mũtu ũrorwo, ũhoro wa mawĩra ma ciana ũrorwo. No thirikari yatwĩna ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrarora Mwananchi wa kawaida. Andũ aitũ nĩ marathĩnĩka mũno na thirikari ĩrĩa ĩkwĩyatũrĩte ĩratwĩkĩra mbeca mũhuko, no ithenya rĩa gwĩkĩra nĩ ta kũruta ĩraruta, na mwena ũrĩa ĩraruta ĩgatiga yatarũra mũhuko tondũ rĩu tigate na kũrokera ũguo mũrauga atĩ ũhoro wa mũgate onaguo ũngĩgwo kũrwo andũ mangĩremwo nĩ kũgũra tondũ rĩu tũrĩbetwo tiga rĩu ngima na twagĩte nginya mĩkũro ĩngĩrokerwo nĩ ciana rũcinĩ. Bajeti ĩgĩthomwo, hihi we ũrĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda ĩkorwo ĩgĩkĩrĩra nĩguo kũnyihia thogora wa mũtũrĩre? Wa mbere niĩ ndĩ ta mbeũ njĩthĩ kuma itũra rĩa Elbagon, no nyende thirikari ĩhote gũkorwo ĩgĩconcentrate na ũhoro wĩgiĩ industrialization, gũtũrorera iganda tondũ ta rĩu ona gũkũ Waruba gũtirĩ kĩganda ona kĩmwe twĩnakĩo. Ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ no kuga marauga nĩ twanyuire no matitũragia tũnyuaga nĩ ũndũ wa kĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa nĩ ingĩenda no nyende thirikari ĩtũrorere ũhoro wĩgiĩ iganda ithuĩ twĩ ta anake nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩnjimundi tondũ ta rĩu nginya kũhikania nĩ thĩna tondũ nginya ndũrĩ kĩndũ ona kĩo ngĩhe nginya mũtumia kana nginya ciana tondũ nginya mũtugo wenyewe kwĩgũrĩra nda yaku ĩika nĩ thĩna. Nĩ ngatho. Na hihi rĩ nĩ magoti marĩkũ inyuĩ mũraigua mamũhinyĩrĩirie? Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda twehererio magoti nĩ indo cia mũthingi, indo iria tũhũthagĩra kwa mbere nene twajĩte na maguta maya ma ngari maratwĩkire andũ nduthi mekagĩra matawa icio ngwĩhoka itirĩ ratũkinyĩrĩra gũkũ gwitũ, ũguo mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte mũno tondũ maguta rĩrĩa mahaica mũthemba wa ndithũrũ maratũhaiceria nginya thitima, ũguo nĩ tũrona ũtũro wĩ mũritũ mũno. Tũngĩenda
tũngĩenda magoti macio meherio nĩgetha mwananchi wa kawaida ahota gũkinyĩrwo nĩ maũndũ mega na akahota kĩrĩa ona kĩnini gĩkahota kũmũteithia. Gũkũ Moro mũrĩ arĩmi, hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩka nĩgetha ona kwarahũra ũrĩmi gũkũ mwena wa Moro? Ithuĩ tũrĩ arĩmi na nĩ tũhotaga gwĩtũma, no magoti ma maguta nĩ matũikarĩire mũno tondũ nginya barabara thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Elbagon bado no thĩna, nĩ kũrĩ iganda tũrĩ ikũhingũrwo na nginya ũmũthĩ itirĩ ciahingũrwo. Hihi inyuĩ nĩ mũraigua mũiganĩire na motungata marĩa thirikari ĩrakorwo ĩkĩheana ta mogima wa mwĩrĩ? Maũndũ maya ma kwĩragwo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ mau mothe nĩ maheni. Kĩndũ kĩa maana ithuĩ no tũhoe tu thirikari ĩingĩre, na especially gũkũ gwitũ wĩra ũrĩa wĩ wa ma tũtirĩ stable ona hanini, na nĩ ũru gũkoragwo tũkĩhenania tũkauga tũrĩ nĩ tũteithĩtio na tũtiteithĩtio. Kĩndũ kĩa maana ithuĩ tũngĩenda thirikari ĩtũrore na njĩra njega tondũ ithuĩ no ithuĩ twamaigire hau, na mamenyerere mũno tũtikanecirie ũndũ ũngĩ gũka kũmaruta hau tondũ wĩra wa ma nĩ tũromĩra, koguo tũtiganĩire na nginya ũrĩa marauga ũhoro wa health citũ ona hanini tũtiganĩire na ngoro citũ nĩ ndakaru. Nĩ ngatho. Na hihi weri nĩ ũraigua motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ta marĩ mega? Wathiĩ thibitarĩ nĩ ũramũkĩra services iria ũngĩenda? Nĩ wa mbere ũrĩa njamba kuga SHA yakuire mbere nginya andũ acio ĩratĩthĩragwo ĩrathondeka, gũtirĩ ũndũ tuonete ũtungata wayo, nĩ nyamũ nditũ mũno, nĩ nyamũ ĩtũritũhĩire mũno, matwehererie mũtaratara ũrĩa twamenyerete na ũrĩa tuoĩ. Nĩ ngatho. Na hihi tũgĩtiriha nambe, nĩ project irĩkũ mũngĩenda thirikari kana nĩ tabarĩra irĩkũ mũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩigithia mbere nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũtonga wa bũrũri nĩ warahũka na Kenya nĩ maikara wega? Kĩndũ kĩa mbere mambe matwehererie magoti tondũ magoti maya nĩ matũritũhĩire mũno. Wa kerĩ ũhoro wa ngari, ũmenye andũ aingĩ marathiĩ magũrũ na mũno marore iganda iria matwĩrĩte nĩ mekũhingũra rĩ nginya ũmũthĩ rĩ kaciathire kũ? Magĩtwĩra thirikari ĩno nĩ ya mwananchi wa kawaida, nĩ ya bodaboda, nĩ ya mama mboga, no handũ ha gũtwĩkĩra mbia mĩhuko nĩ kũruta marutire. Tũtwĩruaga mama mboga no niĩ nyonaga twaugire mama mbogua, ngwĩciria ngana ithuĩ tũtanyitanaga na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya thirikari ithuĩ gũkũ mwena wa Warubaga industrialization to make sure ona nĩ twaturĩrwo kambuni igĩrĩ tondũ wĩra wa maharĩa ndorete rĩu gũkorwo ndirĩ na mũtumia na ndirĩ na family na ndirĩ atĩa. Rĩu thirikari ĩtũrore na njĩra ĩrĩa ĩgwete tũhingũrĩre kambuni tuote kwĩyethera kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kĩnjumudu family. Niĩ mũcore njuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa cibarũa kwanja gũkũ gwitũ wĩ thĩna mũno tondũ cithiaga kuonwo kũnene kũndũ kũrathiĩ ona tigiti na nĩ 300 na mwacemania mũrĩnjĩ gĩkagwa rĩnjĩ mũkerwo nĩ ciringi 200. Ũguo mbeca iria tũrathũkũma na thikũ ithatũ ona mũthenya mũici ciahota kũigana bajeti. Ũguo ithe tũngĩthaitha thirikari itũ tondũ augire gũteithia mama mboga na ndĩnyona atarĩ wahagĩrirwo mbere ya mboga ciake ĩmenye ũrĩa gũtũmenyerera maũndũ maitũ nĩgetha mwananchi wa kawaida tũgĩthiĩ gũikia kura tũtirona gĩtũmi gĩa gũgokĩra tene tũthiĩ tũgaikia kura agĩkorwo tũgacokera mũtaratara o toyũ. Nĩ ngatho. Fidelis, nĩ ũndũ wa mahinda acio nĩ aikari a gũkũ mwena wa Elbagon na no akĩigua marĩ ona marakara na ndikuongerera ũndũ ũngĩ tondũ nĩ makĩaria mothe. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na studio, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengiũ mũno Kim, na nĩ twamaigua na nĩ andũ ahiũkĩre we o kũigana, no wega wao maratwĩra atĩrĩrĩ to mũgate marenda kũheo, marenda nginya iganda na nĩgetha memathagĩre noguo korwo thirikari yarĩra mĩtaratara gũtiga nĩ mahota kwĩtegemera na kuona mawĩra no mahote gũgĩkorwo makĩrũgamĩrĩra. No mũtigakĩrega kũhikania thuri ona gwakiuma ũrĩa kũmĩte, ikania mau mangĩ mũrenda masista maitũ mathiĩ kũ. Rĩu rĩ handĩ na mũtaramu wa magoti mũthuri mũrata witũ mũno na Njathani Kamau nĩ egũtũmenyithania nakĩo rĩu nĩgetha tũmenye kana kũrĩ ona mwĩhoko tondũ twaigua makaya maikari a Warubaga hihi kũrĩ na mwĩhoko. Karibu sana Njathani. Hwainĩ mwega Fidelis, tũgũgĩtarĩria mũthenya ũmũthĩ tũrakĩrunga ndeto cikĩgiĩ mendekithia ma mahũthĩro ma thirikari ma mwaka wa 2026 na 2027 na gĩkĩrĩ na mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri o hamwe na ũrĩhi wa igoti nĩwe wĩtagwo John Kaba Miano. Na Kaba Miano tũkĩambĩrĩria, ũngiuga kwa ihinda rĩrĩ ũtonga wa bũrũri ũtariĩ atĩa rĩrĩ twerekeire bajeti ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa rũciũ? Andũ nĩ wega kwaria itakũbucia njuge atĩ macroeconomic indicators itironania kwĩna ũkũria mabiacara-inĩ ona kana ũkũria ũhoro wĩgiĩ production. Kĩrĩ ũhoro wa production nĩ manufacturing tondũ economy hĩndĩ ciothe ĩkũraga nĩ ũndũ wa production. Tũngĩrora kĩndũ gĩtagwo balance of trade, bũrũri nĩgetha ũthereme kana ũkũre ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka more manufacturing kana more export than import. No kũringana na ũrĩa kuhana thaa ici kana turaruta indo nja wa bũrũri gũkĩra ũrĩa tũrarehe, nĩ kuga nginya trade balances citũ ti njega, gũtirĩ production ĩrekwo gũkũ bũrũri-inĩ, kuga iganda citũ nĩ cikuĩte na ona indo basic ta irio gũkorwo cikĩimportwo rĩ, that doesn't look good for the economy tondũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka more production within the economy
nigetha economy ikure. Na kabameno no uge bũrũri wa Kenya nĩ ũrokania mbeca cia kũigana cirĩ ta igoti hatarĩ na gwĩkĩra mũrigo mũnene kũrĩ a Kenya. Tax regime ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gwa kahinda gaka-rĩ ti self sustaining, gũkorwo ĩkĩũngania mbeca gũkũ bũrũri-inĩ ĩtakũhinyĩrĩria mwananchi wa kawaida. Ndĩrauga ũguo tondũ Kenya gukorwo mbeca iria cikoretwo kaingĩ cikirogotwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kuongerereka kwa igoti rikoretwo rikiongerereka, kana tax regime itu ira fox na kuongerera igoti, that is the percentages, gukira ku expand the tax base. Tax base ni gukinyira ciringi 1-2 kuri andu aria aingi muno matari thiini wa kindu gitagwo tax regimes kana matakoretwo makiriha magoti, no gakirora aria nini marahota gukinyirikana kuriha magoti nio mararuta, koguo magatuika overburdened. Kabameno ni honge iriku thiini wa thirikari ungigwa ni cirabatara mbeca makeria thiini wa budget iria gakorwo githomo muthenya wa rucio ni Minister Badi? Kuringana na nie no njuge korwo agriculture no ikorwo igikirirwo muno nigetha tuhote gukorwo na ukuria wa irio nyingi muno guku bururi-ini, tutige ku import surplus ya irio, surplus ya mucere, surplus ya cukari, tondu mbeca icio nicio cithukaga nginya foreign exchange ciringi gatuika weak. Koguo korwo no twikirire maundu megi agriculture, okorwo no twikirire maundu megi manufacturing, indo cithie na mbere guthondekerwo guku bururi-ini na njira nene, undu ucio no ukorwo ugiteithia economy, tondu tweka production again turateithia kindu gitagwo balance of trade, tugukorwo tukiendia icio nja wa bururi na tukuhota kuan again ni tukuhota ku attract maundu megi DFIs ni direct foreign investments, kugate aigithia no momena kuja moke to ni marona economy itu ni njega na ni yagireire, okorwo kwina production ya irio na ki no moke maige iganda guku mbeca iciikire mathibitari-ini, andu makorwo mathi mathibitari-ini marona ndawa, koguo ri muingi wa kawaida ri ni akuhota gukorwo mbeca ciake ndarathi kugura ndawa kundu kungi privately, na muno makiria ri korwo ona thirikari no ikire mbeca maundu megi kugia na incentives cia maguta ri, okorwo ni ta maguta ni maragia goro nigetha andu mahote gukorwo magika mobility kana mahote gukorwo magithie tondu maguta ni manyihirio thogora. Most also important korwo confidential vote kana mbeca iria ciheagwo honge cia ugitiri na confidential vote ndikoragwo audited. It's a lot of money na nikuo mbeca nyingi muno ciuragira hau vote ni ya intelligence. Utari gutire na maundu megi utoi na rutie na threat egie maundu megi utoi na rutie turagia na threat, koguo ri ndikuona uria mbeca nyingi cingikirirwo maundu megi sector ya guthi gwika uthuthuria wa kindu gitaroneka, no muno makiria ri mbeca icio cikiragwo hau nigetha ateti magacihuthira hindi ya campaign na nikuo mbeca ciagirwo, tondu confidential vote kaingi ni ukoraga atiriri ndireko kindu gitagwo audit. Korwo thirikari no ikirire nginya maundu megi manufacturing nigetha mundu andu mahote kwandikwo mawira, iganda cikunuke, andu ni makugia na mbeca muhuko, na ria andu mena mbeca muhuko ni makugia na urugari muhuko. Ni ngatho muno Kabameno ni undu wa hinda riaku na Fidel Samuel na muthikiriria Inooro FM no akeigura kuma kwi mutaramu wa utonga wa bururi wa urihi wa igoti na ningicokia mwaro kuri we mwena wa studio nie njitagwo Jathan Kamau. Asante sana na ndathikiriria motaro macio ma CPA John Miano ndanyitithania na ndumiriri gutumirwo haha ni Moi Njeru kuma mbere South arauga atiri shida zetu ni kufanya budget ya kisiasa badala ya kutumia real indicators na wataalamu wa uchumi. Na ni mani ndaigua Miano agitariria mitaratara imwe ri ngitacukio gutigira ati mbeca ni ciahuthika wega tutaku overburden ka tuteukuithia andu amwe murigo wothe. Ngatho muno makiria we wothe wanyitanira na ni hwaini wa umuthi twetereire budget muthenya wa rucio. Ngatho cia mwanya kuri Wachira, Joel, Jathani, aikaria kuria Elbagon ona muthuri murata witu ugwitwo Kabameno. Producer wakwa auma muruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge aka Baba Wayne. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku.